kodo ugetwara conference yana cia kanitha na cia thukuru, ugenda gwikira maguta na petrol station na supermarket, ugenda kuria irio, ni Nice Digital City. Igira kuo muthikiriria na ni gukorwo kenderirio na thogora uria twitaga thogora mubashirire. Maundu mothe tugaga siri ni Nice. Guthuka kou moja kwa moja uteithike na njira njega. We utaugaga maundu mothe siri ni Nice. Nake mwaki wa nyumba urenda gwaka nyumba yaku ya guikara, nyumba ya biashara, wina tafarira ya mwanya, ni urenda gukorwo kigita nyumba yaku, ni waka kindu gigwitwo foundation, thingo ni waka, ni waratha, riu urecurania ni mabati mariku mega meguikara ihinda iraya. Mabati ti mangi, mabati ni mabati makuma kwa mabati Rolling Mills, metagwo Covermax, maroka na marangi ngurani, sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal. Mabati maya mathondeketwo na ufashiri munene, na nikio marakuhe warranty ya miaka 7 muthikiriria, na to uguo tu makoragwo mathondeketwo na double coated paint technology, na makoragwo na warranty ya miaka 7. Star 789 star 99 hash 0788 20 20 20. Wathie kugura mabati na wekira, ukiweka umeweka. Every biashara has a dream: to serve more customers, to take bigger orders, to supply a new market, to grow, to scale, to be impactful. And for that, I need a partner who walks the journey with me. Grow and scale your business with equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with Equity, Kenya's best bank in SME banking. Unafungua app moja, hakuna. Ya pili, bei imepanda. Ya tatu, derea songi. Siku hizi, rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi huwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Rere neitha Ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Wamuiria muhe wa maina atumenyithitie kana tumenyete maria tuhaririirio guku ja kuma Kenya na ja wa bururi. Reke ngucokie thutha oro hanini, nguririkanie wenda marangi ngurani makugita nyumba yaku. Turari horo wigie Covermax, ukiweka umeweka kuma kwa mabati Rolling Mills. Weshiria horo wigie marangi maria ungenda: sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal. Wenda andu makonanagiriria rufu yaku na njira njega, wethondeka mabati maya ma Covermax kana gita nyumba yaku na mabati maya ma Covermax. Kane nyumba njero, kane kurenovate renovate muthikiriria, kane yaku ya guikara, kane ya biashara, mabati ma Covermax kuma MRM ni mabati mega mathondeketwo na double coated paint technology. Double coated paint technology. Maikaraga, magaikara na magaikara. Metiragia mbura, magetiria riua, magetiria ruhuho. Matigaturikanga, matikonuka, matigafedi. Mena miaka 7 warranty. Shagura we 100 kilometers ni urarehero mabati maya free of charge. Hinya star 789 star 99 hash 0788 2020. Covermax kuma MRM, ukiweka umeweka. Nawe murimi mureithia wa mahiyo, tigirira ati ni wahe ng'ombe ciaku kana mahiyo maku irio ciaku kuma kwa Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiyo kuma kambuni ya Nice Mwea.
twina irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal na Maize Jam, Sour and Winner, Pig Finisher na Chick Mash, Layers Mash na Kienyeji Mash. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu, itigagĩrĩra kũrĩ na quality na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Ngoroveti-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds no tũgũthondekagĩra molasses origi. Ririkana wenda kũrĩa Chavashi, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, mandathi Nice Extra Premium, keki Nice Extra Premium, ngima nayo mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, naguo mũcere nĩ wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Ndũgĩcere kũrĩa Nice Digital City, twara ciana nĩ kũrĩ paki ciana cia kanitha kana cia thukuru, ũngĩenda ciana ciaku igĩthiĩ kuo, irio, petrol station, ũngĩenda gũkoma, ũngĩenda ma supermarket na indo icio ciothe ona car services, kũrĩa Nice Digital aboho mũke hau. Umĩte Nairobi, ũhiũkĩte Meru, umĩte Embu kana Meru kana kũrĩa kũngĩ, rũgama hau Nice Digital City, ũhote gũkorwo gĩtungatĩrwo na njĩra njega. Maũndũ mothe tũikaraga tũkiugaga siri ni maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Family ĩmwe mwena wa Murang'a gwĩtia kĩhoto kĩa mwanake wao ũrĩa ũroragĩirwo nja ya mũgũnda wa Del Monte. Mũmbunge Ndindi Nyoro gũkinyĩrĩria atĩ ndarĩ na thiritũ na ateti arĩa makumĩtie mwaho wa thirikari na thĩ yothe kũnyitanĩra harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa mũini wa nyĩmbo cia country music Dolly Parton. Ona cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ, macio na mangĩ maingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩhũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Aikaria Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thinashara na ndagĩka 35. Reke turore marĩa marĩ magathĩti-inĩ maitũ. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff D Nauru, na ngwĩhoka nake mũthikĩrĩria harĩa aratũiguĩra ethayũ mũno. Nĩ gũgĩthiĩ na mbere tũgĩgĩikagia maitho tuone ũrĩa maũndũ maikaire. Maũndũ makĩrĩ kuo maingĩ kuma ũteti-inĩ, maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩmi, ro hamwe na maũndũ mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Karatathi ka mbere ka gatheti ya The Standard karauga atĩ Professor David Ndetei akoretwo arĩ mũndũ ũroraga maũndũ megiĩ ũgima mwega wa meciria. Ndarĩ hĩndĩ ecirĩtie atĩ family yake nĩ ĩgakinya handũ yũkanĩrĩre igũrũ rĩgiĩ mĩgũnda, na kũrĩ na ikuũ igĩrĩ na kũrĩ na family ĩmwe ĩiyũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ, na kũrerĩkana harĩ mũgũnda ũragucanĩrio wa ciringi bilioni 1.5. Njũragano ya ndagĩtarĩ Victoria Mutiso nĩyo ĩtũmĩte family ĩno maũndũ mayo marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ mahithũrio, gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ gũkorwo makĩrĩhĩria, angĩ magĩkunyanĩra na angĩ magĩũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Maũndũ maya mareyonanirie kũrĩa magoti-inĩ. Athuthuria marorania atĩrĩrĩ, hihi gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa wakiri ũmwe na mũndũ ũyũ wĩtagwo Dr. Victoria Mutiso rĩ,
hari handu makuruhanitio na mugunda uyu nao andu aria makuruhanitio na gikuo giki ni mambitie kurwa makiuga ati kiria marorio ni mugunda ucio wa ciringi bilioni 1.5 hari mutumia na ciana cia kaigire mwana wa kairetu na mwana wa mundurume othe ni mawakiri nio marerwo mada in family cia hau karatathi-inĩ ka mbere no itamburũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano nako karatathi ga kerĩ kũrerĩkana andũ arĩa marathoma mathukuru na matihotaga gũkorwo makĩhũthĩra kompyuta kana kompyuta maya gũkorwo magĩtigwo na thutha nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo megiĩ thoko ya mawĩra marĩa marora horo wĩgiĩ technology na kĩndũ gĩtagwo AI. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya business ya ngathĩti ya The Standard na rĩu ndathiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Ũcio nĩ Watenya. Ũyũ etagwo Edwin Watenya Sifuna. Kũratuĩka atĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ akoretwo mena atongoria a Linda Mwananchi makiambĩrĩria gũcaria kũrĩa mangĩthiĩ angĩkorwo mwandĩkithia wa ciama ndagakorwo akĩandĩkithia kĩama kĩao kĩa Linda Mwananchi gũgĩkinya mwaka wa 2027 kũrerĩkana atĩ no mathiĩte na mbere na gũtindĩkana kĩwatho na kwandĩkithia kĩama kĩa Linda Mwananchi na makerĩkana nĩ maretha kĩama kĩrĩa makarũgama nakĩo mwaka wa 2027 angĩkorwo kwandĩkithia kĩama kĩao kĩa Linda Mwananchi ũndũ ũcio ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere ũngĩtonya ngathĩti-inĩ ĩno ya Taifa Leo karatathi ga kerĩ ndeto icio nĩ ũkũigua cia Watenya kũrĩa marenda gũkorwo magĩthiĩ kĩama kĩrĩkũ. Mũthenya wa mũthĩ twathiĩ harĩ mũndũ ũretwo Stacy Anunda wa ũkũrũ wa mĩaka 21 nĩ mũirĩtu wĩkĩrĩte nguo ya mwĩrĩ ũmwe kabitha na nĩ mũndũ mwega pio nĩ mũna nĩ wakĩa waroga ahana ahana ciro Oyo wagoco tuthie na andu aingĩ rĩu nĩ mahanire cio tuthie page 9 nĩ kũrura marurĩte kuma ciro uma maternity agĩrĩte oi anashangaa wanakijiji ashangaza wanakijiji alipoenda kulilia mtoni ati supu hamtaki huko ni kundu gwitagwo Galole Tana River mundurume umwe arakorirwo akiuga niĩ gwenda kũrĩo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mamba gwenda kũrĩo nĩ kĩng'ang'i niĩ ndingĩtĩkĩra kuona mũirĩtu ũcio tũrarĩ ndogo akĩhikio nĩ mũndũ ũngĩ niĩ ngwĩikia haha kĩng'ang'i gĩũke kĩrĩ akĩndie andũ maroka makuĩte mĩtũngi na mĩũthĩ maramũhũra nginya aracoka mũciĩ maroririo nĩ ũyũ airĩtu nĩ 12 tarutwa Jesu wacha kuwa na dabu wewe. Haya, MC umwe hakuĩ gũita mũtu kũrĩa Bungoma. MC MC ũyũ araugire atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ararĩ mũrata wakwa na ararĩ na atumia atatũ na nĩ tũkwenda o mũtumia agaĩrwo igai rĩake. Athuri arĩa mararĩ hau na andũ a famĩlĩ maramũria we nawe watũmwo no maũndũ maya ũratũrehera haha mathiko-inĩ rĩ no wakwĩra ũmarehe ndagĩirwo kũrĩhwo nĩ ararĩhĩtwo ciothe nĩ mũndũ mũru kũrĩthũria kagwacĩ kene. Haya twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily mũthikĩrĩria ndeto iria ihetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia kũrĩa kwa kũiga kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF kũrerwo ciringi bilioni 38 nĩ irahũthĩkire nĩ arĩa makoragwo gũkĩgĩna-inĩ kĩu harĩ kũgũra share cia kambuni ya maguta Kenya Pipeline hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na IPO na ngathĩti-inĩ roiga mbeca ici ciringi icio bilioni 38 nĩ ciahũthĩrirwo cia shareholders arĩa matendaga gũkorwo makĩmenyekana. Kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 22.2 harĩ igana gĩa mbeca cia NSSF irahũthĩkire harĩ kũgũra share kũrĩa gwa Kenya Pipeline na to kũu gwa NSSF tondũ ngathĩti-inĩ roiga gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa andũ arĩa makorirwo makĩgũra share cia kambuni ĩno na ciakorirwo ikĩendio mweri-inĩ wa gatandatũ makorirwo makĩhũthĩra athiriti ao na gĩthũngũ maretwo proxies harĩ thũgũrĩ ĩyo ya share na nĩ kuonania aingĩ matiendaga gũkorwo makĩmenywo marĩtwa mao no ngathĩti-ĩno ya Business Daily harĩ na documents kana maratathi ma hitho ĩrĩkĩtie gũkĩona ciĩgiĩ ũrĩa thũgũrĩ ĩyo yakorirwo ĩgĩtabanio ririkano na Uganda nĩ makorirwo makĩgũra gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana gĩa share cia kambuni ĩno ya maguta karatathi ka mbere
na karatathi ga keri ka gatheti ino ya Business Daily tukimiiga thĩ twathiĩ kũrĩa gatheti-inĩ ya The Daily Nation. Ũyũ no Sifuna arerwo atĩrĩrĩ Sifuna arĩ na mĩeke ĩrĩkũ kana angĩthurania kĩ atige kĩ? Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna mũthenya wa ira nĩ maraheirwo order kuma kũrĩa kwa mwandĩkithia wa ciama ũkĩrũgamio kwandĩkithio kĩama gĩgwĩtwo Linda Mwananchi nĩ andũ angĩ. Ũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na ngurubu ĩno ya Linda Mwananchi nĩ yakoretwo ĩikĩtie ihoya kwandĩkithia kĩama kĩu kĩrĩ kĩama kĩa ũteti. No gũkĩrĩkana atĩ maũndũ ma ithurano o magĩkuhagĩrĩria rĩ na kwĩyeheria thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩetha kĩama kĩrĩa mangĩkorwo makĩrũgama nakĩo kũngĩkinya atĩ kĩama kĩu nĩ maremwo nĩ kwandĩkithia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndakora andũ aya nĩ maretha kĩama na maretha kĩama kĩhaha harĩ kĩama makoretwo makiuga no mende makorwo magĩthiĩ nakĩo. Na ndakora matongoretio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Suba South Karoli Omondi, Faith Odhiambo na Pauline Njoki wa Njoroge. Nĩ makoretwo magĩtindatindĩka mwandĩkithia wa ciama na kũmwĩra no nginya andĩkithie kĩama kĩu kĩao. Kũngĩtuĩka nĩ gwathũkana megũthiĩ kĩama kĩretwo UDP, United Democratic Party, na marauga atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩcenjio rĩtwa gĩtwo Ukombozi People's Party, UPP. Kĩama kĩu kĩakuruhanĩtio na mũteti wĩtagwo Cyrus Jirongo na kĩarĩ thĩinĩ wa Azimio la Umoja One Coalition. Ningĩ no kũrĩ na ndereti kana nĩ kũrĩ na mĩario yarĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Bernard Wafuko ũrĩa arauga atĩ nĩ megũkorwo magĩcenjia kĩama kĩu na macenjie nginya rũri rwakĩo mekĩre kĩndũ gĩgwĩtwo mekĩre ngo na marangi merũ. Na to ũguo tu nĩ kũrĩ na kĩama kĩngĩ kĩretwo United Patriotic Movement gĩkoragwo gĩkuruhanio na mũndũ wĩtagwo Senator Bonnie Halwale. Kĩama kĩu kũrerĩkana oro nakĩo kĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Halwale nĩ akoretwo akiuga ti itherũ kũrĩ na kĩama kĩerũ kĩrĩa arakuruhanio nakĩo na rĩu kũragĩtuĩka mahota gũkorwo makĩgiritania na kĩama kĩu. Ona to ũguo tu mũmbunge Caleb Amisi mũmbunge wa Saboti onake nĩ andĩkithĩtie kĩama gĩtagwo People's Renaissance Movement PM, na aya no amwe a member a kĩama gĩkĩ kana a mũng'ethanĩro kana hei a gũkũ kwa vuguvugu kana kĩama gĩkĩ kĩa andũ megwĩtwo Linda Mwananchi. Marauga mangĩkinya handũ matutunye brandi itũ rĩ no nginya twethe rĩtwa rĩerũ na ti kĩama kĩrathiĩ nĩ andũ arĩa marĩ kuo magũkorwo magĩthurwo. Icio ciĩ karatathi-inĩ ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano na gũgathikĩrĩrio cira ũyũ tarĩki 14 mweri wa kenda thaa 8:30 mweri wa kenda tarĩki 14 nĩguo magathikĩrĩria na IBC heanĩte nginya tarĩki 30 wa 10 ciama ciothe cia kĩũteti iria irenda kũnyita itemi ikorwo ciandĩkithĩtio. Gĩkĩ kĩa Linda Mwananchi ndirona ta kĩrandĩkwo gĩkĩ gĩtikwandĩkithio na nĩ gũkĩrĩ na ciama ingĩ ciandĩkithĩtio thutha ũcio na njĩra nene mũno. Ndarĩkia page 4 na page 5 ngwenda gorore page rĩrĩ page 2 tũcoke page 2 na 3 ona ihenya page 2 tiharũ gano rũrũ igũrũ rũrũ ha magũrũ-inĩ nĩ rwenda kũmũrĩka rwakĩra nĩ rwega rwa mathibitarĩ-inĩ. Rĩu nĩ hakuhĩ mweri mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa arigitani neo nurses makorirwo makĩiga mĩro yao thĩ makĩhinyĩrĩria makorwo makĩongererwo mĩcara. Na tondũ waigua mũgomo ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere, arigitani arĩa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkoragwo rũigĩtwo rungu rwa thirikari cia matũra nĩ makoretwo makĩgeria kwaria na magavana no gũtirĩ kũragĩa na umithio. Ndakora mũthuri wĩtagwo Seth Panyako no arũgamĩrĩire kĩama kĩa arigitani Kenya KNUNM na aroiga nĩ merĩga kũgĩa na gĩikaro na gavana wa kũrĩa Mambatha Abdulswamad Sharif Nasir makĩũmba kamĩtĩ ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya rungu rwa kanjũ ya magavana no nginyagia rĩu gũtirĩ kũragĩa na umithio. Thĩna ũyũ nĩ ũtigĩte ciana oro hamwe na atumia marĩ hatĩka-inĩ especially kana mũno atumia arĩa marĩ na ciana cia ngenge na arĩa mohete nda ona andũ angĩ marĩ na mĩrimũ ya ndĩra.
nĩ marenda kũgĩa na ũiguithanio wa CBA kana ngirimiti ũrĩa gũkinyanirio, na ningĩ ona maabitha arĩa marutaga wĩra metagwo UHC makorwo makĩandĩkwo wĩra wa gũtũra handũ ha na njĩra ya kandarathi. UHC mũthikĩrĩria nĩ andũ arĩa mahetwo wĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũrimũ wa COVID-19, na kũrĩ na kaunti iria ihutĩtio mũno nĩ mũgomo ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie tarĩki 10 na tarĩki 29 mweri ũcio ũrathirire wa mũgwanja. Kaunti icio nĩ hamwe na kũrĩa thibitarĩ mũnene wa Narok Referral, kũrĩa Naikuru Referral, thibitarĩ wa Kericho Referral na Longisa, kũrĩa mwena wa Bomet, ona kuo Meru, Tharaka Nithi, hamwe na icigo ingĩ nĩ kũrĩa thĩna ũyũ ũthiĩte na mbere ũkĩhutagia, na tũrerwo rĩu andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa thibitarĩ na arĩa maragĩthiaga gwetha motungata maya marakomete thibitarĩ-inĩ ngũrani marathamĩrio thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kũrĩa ũrona kuo ngarama ya ũrigitani ĩkĩrĩ igũrũ. Karatathi ga gatatũ nĩ ũhoro wa kĩeha kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga cia gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ nĩ erĩga kũhurũka aretwo Lucy Maringo Wanyaga, na ona atanathikwo ararĩ na mĩaka 61, thikũ 9 thutha-inĩ, nake mũriũ wake Martin James Nyaga wa mĩaka 36 aramuma thutha. Lucy Maringo turerwo nĩ ararĩ na mũrimũ ũramũthĩnĩtie kwa ihinda iraya na arakoretwo aritaya. Ararĩ mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũmwe wa secondary, nake mwanake wake ararutaga wĩra na rũhonge rwa ũrigitani. Mamu wao mathiko make makĩharĩrio, mwanake wake nĩ akorirwo agĩkoma ũtukũ wa tarĩki 8 mweri wa kanana na ndacokire gũkĩra kũrĩa mwena wa thiba ya irathĩro. Family yao marauga matiũĩ na matirĩ maigua ũhoro wĩgiĩ ndwari ya mwanake ũretwo James, na rĩu maroiga nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona ona ndanakinya ihinda rĩa kũhurũkia mami wao maragĩcokire gũgĩthikwo marĩ hamwe. Mbica ciao nĩ gũcikora Martin James Nyaga aciarĩtwo 1990, mami wao Lucy Maringo Nyaga aciarĩtwo 1965. Pole sana kũrĩ family yo kuma kũrĩa mwena wa thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Wĩ page kĩ? Ndĩ page ndĩra kũhutia ndĩra kũmuramura. Page 6 ate William aracokire. Page 6 William nĩ arathire na Roko kũrĩa Rigathi ararĩ, nĩ aracokire nĩ gũtanywo gũkorwo agĩthiĩ Emuru Adikir cia hau karatathi-inĩ ga gatandatũ, na no gũkĩrĩ andũ angĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩcera kũu. Na kuma hau karatathi ka mũgwanja atĩ rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũhetwo ciringi bilioni 44.6. Mwaka ũcio wĩrĩga mahetwo ciringi bilioni 25, no rĩu nĩ tondũ wa ithurano kũrerĩkana mambatĩrio nginya ciringi bilioni 44, 44.6 billion. Icio nĩcio mbeca iria makoretwo mahetwo, na tũraria ũhoro wĩgiĩ Ministry ya Defense, tũkaria ũhoro wĩgiĩ National Police Service, na tũkaria ũhoro wĩgiĩ Interior kana Ministry ya Interior, na tũkaria ũhoro wa kũrĩa kwa NIS. NIS mekũheo 5.4 billion, andũ arĩa megũtwo internal security mekũheo 9.9 billion, athuri kana andũ arĩa mekũrĩa kwa maabitha borithi nao nĩ mekũheo mbeca icio ingĩ, na nĩ harĩ andũ makwamũkĩra 19.4. acio nĩ Ministry ya Defense, gũkũ nĩ kwa jeshi na arĩa angĩ mekwamũkĩra kwa Mariro Patrick 19.4 billion. Acio nĩ mbeca nyingĩ, 44 billion, a lot of money. Page 8 rĩ KQ rĩ page 8 Kenya Airways, kambuni ya ndege gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, hathara yayo nĩ rongererekire kuma ciringi bilioni 12 rĩu igĩtarwo nĩ ciringi bilioni 16. Kũringana na ithabu rĩrĩa rĩkĩtwo nĩ maabitha kũrĩa gwa kĩgĩna gwa KQ, maroiga mahũthĩro ma kambuni ĩno ya ndege marongererekire na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, marahutia ciringi bilioni 97 na milioni 700. Hĩndĩ teno mwaka ũcio mũthiru marĩ na mahũthĩro ma ciringi bilioni 86, na rĩu kũrakĩrĩkana thĩna ũrĩa ũracũngĩrĩire mahũthĩro maya kwambatĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene thĩ yothe. Nĩ mũtumia ũretwo Mary Mwenga nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gwa KQ heanĩte ici. Kenya Airways ndiũĩ ĩgathondeka faida rĩ arĩa makoragwo na cia kũu rĩ. William page 15 William rĩ
arageria kuhingiriria Uhuru athondekete kundu akahingana bao agekira skuru dereva akauga gutire mundu wagirine gukorwo aritaya wira president agirine kuhura goteti Uhuru na kare oka murango kau akahutia aigira na ndari na iratu no aigiritie kuguru kumwe aigiritie oteti-ini kumwe kwe ritaya na kuria kungi kwa mugathe kuri uteti-ini na makai ena miario kunjariria thaa icio ingi andu maiguora William araugire ira niguo of course ndaiguire undu gwitwo Samu akimihoreke tukinyia hau gatheti ni tondu wa musaudi na igana kwa igana mathaa maitu ni moru muno ni biu Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungia guikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 26 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Trans Nzoia. Murimi umuthe twe guku Musarage na Musarage Trans Nzoia. Guku Musarage ni gukoretwo gukirimwo mbembe muno na ni kuikaine ati guku Kitale kindu kirimagwo muno ni mbembe, no ni wega ngwire ati riu andu ni mamenyete maundu mangi na ni mararima kahua na njira njega muno. In fact ni wega njuge kahua karia kararimwo guku ona kundu kungi muno makiria ta miena ya Murang'a no wage kuona tagaka. Reke nyambe ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 wone mbeu njithi imwe, mbeu njithi irimite kahua na njira njega muno nigetha wiyurie hihi ri ndwahota gutigwo o wiroreire. Tago James Ng'ang'a guku ni Trans Nzoia twari tagwo Musarage na ni magakahua. Mundu ugwitwo Ng'ang'a ni aratwira na ni wega bururi wothe uigue ati miaka iria yothe ikoretwo kuo gutire kwaga mbembe toria kuhana mwaka uyu. Mbembe guku Kitale ni iraregire. Ni kumia miaka iyo yothe toronda iciairwo guku thie ndona kimera kiria korona thina wa mbembe ta kimera giki mwamoko me the pure twarwa muno na twahotoko tugikiona maybe 40% kana gicunje gia 40 gukira kwira tukoragwo gina almost 80% ya ule tukoragwo tugikuria mbembe na nicio cikoragwo guku county ino ito ya Trans Nzoia ni tukoragwo tugikuria mbembe na gicunje kia iguru muno na nikio tu supply ya Kenya ngima no ri mwaka ni mwaka uria tukona thina muno mwena wa mbembe tondu ni kurehete thina kabisa gutie na mbembe ana mugunda kuria gwako ni kundu ndutaga makunia wa thate no riu thaici atire kindu yani o tuku nayo cia kuria na no na riu no ngina mundu akore cia kwena cia ukendi niguo mundu aikora gi sustain maisha make. Reke ndigane na mbembe. Ng'ang'a kahua ri wanjiriirie kurima ri na nikega kuri mbembe. Kahua gatwanjiriirie kuria ma 2018 na ni itinao akui 700 ngina 800 tobe ukarima baada ya kuona riu mbembe stireka wega na tukiona ke tugerie kahua kana kuma riu hau ni tunete tikoru hatiro ingehota gukaringanithia na mbembe no njugire ni kega gukira mbembe. Ng'ang'a guku ndirona ta kwina factory mwikaga kahua kanyu atia? Kahua twagetha oriria twagetha ni tukaga tugathwa konyora twagikarinda maine o toria process iyo cikoragwo twagikomithia na njira yagirire kuringana na factory kuria tutwaraga kuria Eldoret twakaomithia wega thiku icio ire ciagirire na moisture content igako kuringana na uria yagirire riu ni tucokaga tukapack wega makunine maria magirire ma kahua tugacoka riu tugakiheo muthenya uria tugagatwara kwa kiria Eldoret kwa factory ya kumil. Riu baada ya kumirwo ni gukoragwo na process iyo ya guthi kwa marketing na market iyo ya korona iratufeva kuringana to no marituria matwire kana bei iyo ni ri sawa nawe ni gucoka riu magukwira ni no makwenderie kahua kau riu makwenderia ni niguo gucoka riu one message baadaye iria gukwira iria mugwako ko muki receive mbeca cianyu. Ng'ang'a
kahua gũkũ Trans Nzoia rĩ we no uge nĩ kega bata ũgabacĩrĩre nĩ kega no ũgabacĩrĩra nĩ gũkorwo bado agĩgũtwara ũrĩa gũtaũkorwo gũkenera reke njuge kahua nĩ kega gũkũ Trans Nzoia na andũ aingĩ no marathiĩ magĩkamenyaga na gũkorwo na aingĩ no marathiĩ magĩkambagĩra nginya gũkongerera kana angĩ arĩa matoĩ makambĩrĩria gwĩka gũkahanda haha no nyende ũigue tondu Ng'ang'a nĩ aratwĩra gũkũ rĩu Trans Nzoia andũ nĩ marathiĩ piũ matiganĩte na mbembe makahanda kahũa na nginya mbeũ njĩthĩ ĩrĩ o gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ rĩu gũkũ nĩ kambĩrĩria kũhandwo na njĩra nene no nginya nĩ ũraigua nginya areas iria citũrigicĩirie ta mena ya Endebess, Mount Elgon na Kimiriri nĩ cirambĩrĩria gũkũria kahũa na njĩra nene mũno ana nginya thirikari nayo nĩ ĩraingĩrĩra support ĩyo tondũ nao no mararehe seedlings kũrĩ akulima nĩguo nao mahote gũkũria kahũa tondũ nĩ karakorwo nginya thoko cia nja nĩ karathiĩ gathiĩte o wega mbeũ njĩthĩ nayo no ĩrathiĩ yoete njĩra ĩyo ya gũkũria kahũa tondũ rĩu aciari nao nĩ monete kũringana na ũrĩa thaa ici gũkoretwo na wagi wa mawĩra nao no marathiĩ monetie ciana ciao gũkũria kahũa nao ciana no cirathiĩ cikĩoyagĩra ũhoro ũcio wa kahũa tondũ noyo njĩra njega ya rũciũ tondũ gũkĩrĩ na mĩgũnda rĩu andũ nĩ marona handũ mangĩhanda kahũa rĩu magakorwo makĩona hatirĩ handũ magakorwo makĩhinyĩrĩria mũno atĩ no nginya mahande mbembe kidogo mahande irio ici ingĩ no rĩu tondũ mũndũ hena handũ ha gũtigia hanini ha kũhanda mbembe na he handũ ha kũhota o kũhanda kahũa tondũ gũkũ andũ mariona ĩka o kwambĩrĩria 2 nginya ĩka 5 nĩ ĩraongerera andũ makona o gũkũria gwa kahũa no kwega tondũ mĩgũnda makĩrĩ onayo ũndũ wa mwanya mũno nĩ atĩ mbegũ gũkũ cia kahũa itiraga na ngoria thirikari ona ĩkĩgaya mbegũ na ĩkĩhũthĩra maũndũ marĩa maratũma mbegũ cioneke nĩ ĩrorie maitho Mount Kenya tondũ haha ndĩna andũ a Mount Kenya ũhoro wĩgiĩ mbegũ ya kahũa nĩ ta marathiĩ marũmĩtwo nja Ng'ang'a rĩu aria na mbeũ njĩthĩ ya gũkũ Trans Nzoia nĩ ingĩenda kũmera makorwo makĩ-impress ũhoro wa gũkũria kahũa tondũ ti kĩndũ kĩũru na ti kĩndũ kĩngĩgĩtee tondũ rĩu twarora ta thaa ici kaũndũ ga mahoro wa mbembe nĩ tũrahandĩte mbembe na nĩ ciratũreheire ũru no warora mwena wa kahũa at least ndĩngĩkũhũra ndĩngĩkũikia andũ horu mũno tondũ karahota gũ-sustain no rĩu mbembe ĩrĩa ĩrarĩho thaa ici ĩrahũrirwo na njĩra nene mũno na nĩ tũkona magetha manini mũno ma mbembe rĩu nĩ ngĩhoya mbeũ njĩthĩ ya gũkũ ĩgerie kũ-impress ũhoro wa gũkũria kahũa tondũ karĩ ona future njega ya itũ ya hau mbere-inĩ Ng'ang'a ta tũcokerere harĩa ha kĩmera kĩa mbembe mwaka ũyũ niĩ kumia mĩaka ĩyo yothe tondũ ndagĩciarĩirwo gũkũ ndirĩ ndona kĩmera kĩrĩa kĩrakorwo na thĩna wa mbembe ta kĩmera gĩkĩ mwakorwo me the pure twarora mũno na twagũkorwo tũgĩkĩona maybe 40% kana gĩcunjĩ gĩa 40 gũkĩra kwĩra tũkoragwo nginya almost 80% ya ũrĩa tũkoragwo tũgĩkũria mbembe na nĩcio cikoragwo gũkũ kaunti ĩno itũ ya Trans Nzoia nĩyo tũkoragwo tũgĩkũria mbembe na gĩcunjĩ kĩa igũrũ mũno na nĩkĩo tũ-supply ya Kenya ng'ima no rĩu mwaka ũyũ nĩ mwaka ũrĩa tũgũkorwo na thĩna mũno mwena wa mbembe tondũ nĩ kũrehete thĩna kabisa gũtirĩ na mbembe na mũgũnda kũrĩa gwakwa nĩ kũndũ ndutaga makunia o thate no rĩu thaa ici hatirĩ kĩndũ yani o tũkuonayo cia kũrĩa na nona rĩu no nginya mũndũ akorwo cia kũrĩa na cia gũkĩendia nĩguo mũndũ agĩkorwo agĩ-sustain maica make niĩ hau ndĩkuongerera no njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Bwana Ng'ang'a na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa kahũa ona to gũkũ Trans Nzoia no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũcarage nĩ Trans Nzoia njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcoe Mũgambo wa mũrĩmi tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga araki bitiruti ndotaici. Muthikiriria riu ni mahinda mangĩ ma gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina thaĩ mwe rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Sesenia
unduire witu ona mburo kairete Inoro noyo iracina muhu nakae muthi ni mutare Inoro FM Inoro Oroshine. Family mwe kuma kuria Murang'a iretie kihoto kia mwanake wao uria uroragirwo na njira ya kuhurwo rithathi nja ya mugunda wa mananathi wa Del Monte. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũkinyĩrĩria atĩ ndarĩ na thiritũ yothe na ateti arĩa makumĩtie mwahũrĩ ũrathana na thĩ yothe gũnyitanĩra na Amerika gũcakaya gĩkuũ kĩa mũini wa nyĩmbo cia country Dolly Parton. Police officers came at the very night when Peter was killed, and they locked themselves inside the hospital with the body. What were they doing? Wao peke yao with the body of Peter. Tugikora rekirwo riera nie ndamurora ngiuga mwanake witu titeho ndagitari ni atutariria gitwira mwanake witu ni akua hena iratathi andikite ria mbere na akauga ni shotgun basari cia ihuririo mwaka muthiru ri county izire ingi ni ihetwo no Naikuru wina thina riu turenda kuria governor kaithi no uyu urokira gutwiki ati maundu mothe ma Naikuru no marakinya kuria Nairobi wa COB makarego bururi ucokete thutha miaka mingi muno na no ngai gututeithia mariri watokiriwo gatwe Kenya na katiba ni twahitukirie no ni kuri kwiyaria kurakira mihaka Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Murang'a ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mwanake wao ũrĩa ũrakuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ honge cia ũgitĩri. Peter Kimani ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23 oragirwo mũthia-inĩ wa kiumia hakuhĩ na mũgũnda wa kambuni ya mananathi ya Del Monte. Andũ a nyũmba yake maroiga mwendwa wao aracokire gũtorio nĩ nguraro cia rithathi agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Keno. Na wateteri ihoto cia mũingĩ harĩa mareyumĩririe kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo maroiga borithi nĩ marageria kũhũthĩra njĩra ciothe kũhithania njũragano ĩyo, makiuga ũthuthuria ũrĩa gwĩkwo mwĩrĩ-inĩ wa Kimani nĩguo ũkũheana ũtheri makĩria. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Thika Moses Ngige agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ wa ihoru. Kũrĩ mũthĩ wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku nĩguo mwĩrĩ wa Peter Kimani mwanake wa mĩaka 23 wonekanire hakuhĩ na mũgũnda ũmwe mũnene Thika wĩna nguraro cia rithathi. Bamĩrĩ yake ĩkiuga oragirwo ta nyamũ nĩ mahĩtia ma gwĩkũĩrwo kũiya mananathi nĩ andũ arĩa marekũĩrwo nĩ arangĩri a mũgũnda ũyũ. Ũcio ũrĩkĩtie gũtũtiga nĩ kazini yakwa kwĩ ũtukũ gĩthaa gĩa thaa kenda sister yake ni ahũrĩirwo thimũ akĩrwo Kimani ni agũthwo rithathi ya ngingo na ni atwarwo thibitarĩ wa Keno Hospital. Akĩnjĩra Njeri uma tũthiĩ ngĩta majirani tweta majirani ni twathire tũgĩkinya Keno Hospital tũkĩingĩra thĩinĩ nginya harĩa Kimani akometio gĩtanda-inĩ tũgĩkora arekĩrwo rĩera niĩ ndamũrora ngiuga mwanake witũ titeho ndagĩtarĩ ni atũtarĩirie agĩtwĩra mwanake witũ ni akua hena iratathi andĩkĩte rĩa mbere na akauga ni shotgun. Gĩkuũ gĩa Kimani nĩ kĩgucĩrĩirie arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ arĩa marathingĩrĩria ũthuthuria baranginyo ũtabanio na nĩgetha gũtigĩrĩra kĩhoto gĩake nĩ gĩathingatwo. We are very, very concerned by news that police officers came at the very night when Peter was killed, and they locked themselves inside the hospital with the body. What were they doing? Wao peke yao with the body of Peter. So we suspect that there is an attempted cover-up. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩ matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria ũyũ. Bamĩrĩ ya Kamau ĩgĩtanya kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo. No rĩu arĩ utigũthiĩ mathia akoi, arĩ nĩgũthiĩ mathia tondũ ndũngĩhota gũtũra system ya drone ĩigĩtwo kũu na hĩndĩ mũndũ anyitĩrwo kũu ũgĩthiĩ kuga system ĩyo ĩrutwo drone ĩyo na ũrĩa kũrathiaga ũndũ ũcio ndwĩtĩkĩrĩkaga. Koguo rĩ tukona ũndũ nĩ ũndũ planned. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC hamwe na kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri nĩ cianĩrĩire mũkana o rĩngĩ
kuria ateti makiurio metheme gukorwo magitheremia ndumiriri ingimenithania Kenya na mithingi ya kinduriri. Ndumiriri ino iroka riri ateti miahu ngurani makoretwo makiorota na iguru ria gwikwanira ati omwena niguo urarugamirira ikundi cia mihuni iria ikoretwo igithararia thayo wa muingi. IBC roiga riu ni gukorwo igikinyithia kuguru thi na kuhotomia ria mekunyitikana no cuke matikana kuhuranira iturwa cia utongoria hindi ya ithurano nene cia mwaka uyu ungi wa 2027 hindi nakuo matura-ini Kenya ni mekirire nganja uhoti wa kamiti icio hari guthingatithia watho makiuga kuronania kamiti ya NCIC igitongorio ni Muthikabu Kebaumae ni ikoretwo ikiegemera mwahumwe wa kiuteti. Johnson Mureithi agitumenyithia maingi kuma Kirinyaga. Kamiti ya vokana githurano guku bũrũri ni ugite ni gakorwo ikigiriria furaniri iturwa itiganite thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 mai gakorwo magikurugucania na kugania muingi ovamwe na kuvuthira nyanake. Uyu ni muikariri gitwa kamiti ino niwe Erastus Ethicon. We have something called Electoral Code of Conduct under the Elections Act and under Article 84 of the Constitution. That is the tool that we'll be using to hold politicians accountable. No kuri ugu muingi maturi ni ugite na thengi wa gukorwo kwina bonga itiganite cia thirikari ateti marakorwo makiruta miario itari yakorwo ikiguika ovamwe na gukorwo makivuthira mbeu njithi. Warora bururi uri hiana uyu bururi ucokete thutha miaka mingi muno na no ngai guturuta irima riri watokiriwo ka twi Kenya na katiba ni twahitukirie no gwo twakihitukirie andu mage na ndomia ya kwiyaria no ni kuri kwiyaria kurakira mihaka na ni tukwendo twirore ithuothe tondu bururi uyu ni witu ithuothe haha ndrera andu maita maingi tuturie maru andu ni mahoe tondu bicere turona haha mbere uria atongoria mararia na andu aya turaigwa maretwo goons. No kuri ugu muikariri gitwa kamiti ya NCIC niwe Kebaumae ni ugite ni megukorwo makivurana ritera makoretwo magituvuka miario. National Cohesion and Integration Commission is deeply concerned by the growing manifestations of political intolerance, hate speech, ethnic contempt, disinformation, and other forms of divisive rhetoric in our public discourse. No kuri ugu mbunge ya mwetamo mbunge wa Gatondo South niwe Jiji Kagombe ni ugite kamiti ino ya NCIC itiri na vinyona banene. Commission wetu NCIC na commission ojo na thuru ho chairman wetu Kefa. They are toothless dogs. Matire magego. No tora matora mauga here they just back, they will never do nothing. In fact, if we are to be serious, tugera tuka serious no hono wa NCIC no hono wa gucogera ri ngui na kwaria maundu male matagirire ri. No ginya tuhe NCIC magego. No kuri ugu mwingi ni ugite kwina bata kamiti ino itigakorwo ikibuthirwo ni thirikari na maundu maria mekikire 27 nginya umuthi bururi ndure wahona kuri andu bado matai macoka kwa mucii kuri andu bado matari mahonia ironda ciao kwa andu mbeca ciao mihuko yao itari yacoka uria ronia makiagagia mundu gwitwoka gucia muthenya ungia wamenya Omar Hassan secretary wa kiama ararugamirie ugu muthenya umwe akiruma giku ndwani aracoka hau kwana kuona mundu gwitwo wa nyama kwana kuona mundu gwitwo waluke. NCIC tukumenya niraruta wira yabayeta atongoria othe. Girivotri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe. Shesheni hakuhe nawe. Nditimurano ya miario gatagati ka mutongoria wa kiama gia People's Party Ndindi Nyoro na mutongoria wa Raigi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa ndiguthiraga yatira. Ndindi riu ahingurite ngoro yake akihithuria ati Icũng'wa niwe watongoririe abunge aria angi kumumbanira nginyagia kieherio giturwa-ini kiriuge gia muikariri giti wa kamiti thuranire igie budget-ini bunge-ini ya bururi oro hamwe na njama ya kweheria Rigathi wa Gachagua thirikari-ini. Na toria riu Jathani Kamau aratariria Icũng'wa nake no athiite na mbere gutetera Ndindi kumana na kiria roiga ni gukirirwo ni atongoria mwaho wa mung'ethaniro kiama-ini kia DCP ni undu wa kuruguria kiama giake kieru. Thiini wa uteti kwirikana gutire uthu kana ndugu ya gutura tiga mabataro ma mutongoria wa kiuteti kiumbe na thutha gukorwo mari aratata thina ikinya mutongoria wa kiama kia People's Party Ndindi no athiete na mbere kwehereria tharikira ciake kwi mutongoria wa Raigi bunge-ini Icũng'wa. Ndindi ahuthirite ciugo nditu akiuga Icũng'wa niwe wacogire we mena uria wari munini wa mutongoria wa bururi Gachagua moro ni iturwa ciao. Ajire mubunge wa kuria Gikuyu mundu wahuthirirwo ni Ruto ukiingata muhecimu wa Rigathi wa Gachagua ukihuthirwo ni Ruto nawe mwene tondu ngoro yaku na we hana ikara niwe bunge
wahuthirirwo kundu ta giti gia chairman wa budget we mwene we wiraga andu nginya kuria bunge kabairia riitike handu ha ndindi nyorwa rinyue mĩario na mĩrũrũ yũkĩte thutha Icũng'wa gũtetera ndĩndĩ kumana gũkĩrĩrwo nĩ atongoria a kĩama kĩa DCP. No mwende mwana wa nyucia nĩ tũgũkũmũraga atuĩke president wa Kenya kana tiguo na ikiwa nĩ ndĩrauga ona our brothers ta ndĩndĩ nĩ matige kũhũrwo na matige gũcambio kana tiguo rwĩtũ ciama nĩ ngari kĩama nĩ ngari nĩ motaro marĩa ndĩndĩ areganĩte namo akĩũria Icũng'wa gwĩthirania maũndũ marĩa mamũkoniĩ. We mũndũ wa ũiru mawĩru macio maku ikare namo na kũu kĩama gĩa People's Party na mataro maku tutirabatara. Hii hurubaro yenu inahitaji hii advice unatupea inaporomoka imeanguka. Do not keep yourself busy purporting to lecture anyone about anything. Na rĩrĩ thama ya ũteti ĩthiĩte na mbere kuongerereka, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩaugĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩũka thamĩre kĩama-inĩ kĩa DCP. Niĩ ndigũthamĩra kĩama kĩa DCP na no njuge wega atĩrĩ hĩndĩ ya kwarĩrĩria ũhoro wa ciama-rĩ ti rĩu tondũ no wĩra tũrathiĩ naguo na mbere no ti rĩu tũkwambĩrĩria kwaria ũhoro wa ciama no kĩama niĩ gĩkĩrarumanwo. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo na ajumbe kũrĩa mbunge-inĩ ya mũciĩ wa Naikuru nĩ mokĩrĩire gavana Susan Kĩhĩka makiuga nĩ marenda heane ũtheri wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kana basarĩ. Moigĩte aciari aingĩ nĩ maherithĩkĩte kũigana kuma merwo maihũrie fomu cia kũherwo basarĩ cia ciana ciao, ĩndĩ mahinda no gũthiĩ na mbere marathiĩ na mbere magĩkerekaga makĩria ma mwaka ũmwe matarĩ mona ona ndururu. Nĩ Robert wa Maina ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Ihingo-inĩ cia mathukuru ma thekondarĩ na mathukuru ma mũthingi mũthenya wa ira na rũcinĩ rũrũ nĩkuo ruo rũnene rũihũrĩte, ciana ikĩhũndũrwo na mũciĩ igũrũ rĩa mathirĩ ma mbeca cia bithi. Maya makĩhanĩka o rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa gavana Susan Kĩhĩka ĩthiĩte na mbere na gũkomera gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeca cia basarĩ iria ibatiĩ gũthinga mahoro marĩa maracũngĩrĩria ciana kũingatwo. Njĩtagwo John Mwangi wa Macharia MCA wa wodi ya Turi. Nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno nĩ tondũ basarĩ yaumire turachi 1 kiuma mweri wena, turachi 2 yarĩ yume mweri wetano na kinya ũmũthĩ ndĩrĩ yauma. Last week nĩ tũrakoretwo invited executive thĩinĩ wa bunge na magĩtwĩra within 7 days nĩ megũkorwo marĩrĩcĩte basarĩ na ĩkorwo ĩgĩteithia tamu ĩno ya gatatũ ĩkĩhingũrwo. Ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ atĩ kinya ndagĩka ĩno matirĩ mararĩrĩci basarĩ, ciana irakinya cukuru ikaigatwo. Nĩ kĩgĩna gĩabatiĩ kũrutwo nĩ thirikari ya kaunti mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026 ũtahingĩtwo. Ĩndĩ nginyagia rĩu gĩtigana kũrekererio MCA wa wodi ya Mount Narok Cyrus Ndinda Ndegwa na mũrunawe Alex Mbugua kuma wodi ya Lakeview Naivasha makiuga rũhonge rwa wathani thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ rũriganĩirwo nĩ wĩra waruo. Lengo letu la kuwa hapa siku ya leo ni kuuliza gavana na executive swali moja rahisi: basari inatoka lini? Hatutaki kushinda tukiulizwa maswali ambaye sisi waheshimiwa ma MCA hatuna jibu. Idea you governor, jitokeze, ita media, ita Inooro, uelezee wazazi basari inatoka lini, na kama hakuna pia uambie hakuna ili tujue tutafanya nini. Nditacia wa budget no juge aria mahetwo wira ni mheshimiwa governor wa kuruta wira uyu na gutufuatira basari no kuma COB niki marekaga mwaka mugima. Ciumia igĩrĩ hĩtũku bunge ya Naikuru nĩ yagĩire na cikaro na ministry-inĩ ya mathomo ũndũ ũmwe na ministry-inĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya Naikuru, kũrĩa ciĩranĩro cia rũhonge rwa wathani thirikari-inĩ ya Naikuru ciarĩ kũrekereria kĩgĩna kĩu rungu rwa kiumia kĩmwe ndeto ĩrĩa nginyagia rĩu ĩtaigana kũhinga. Twareheirwo budget na tũkĩmĩhĩtũkia on time na twahĩtũkia ciringi milioni 480 cia basari gũgĩkorwo na timeline ya kũihũria kĩgĩna kĩu nĩgetha gĩgateithia ciana. Rĩu thaa ici ciana ciĩ mũciĩ tũkarigwo. Thaa ici Naikuru tũrarĩra nĩ gũkorwo atĩ basari tũrerwo itironeka na itiroka. Basari ciaihũririo mwaka mũthiru-rĩ, kaunti iria ingĩ nĩ ihetwo no Naikuru twĩna thĩna. Rĩu tũrenda kũria gavana kaĩ thĩna ũyũ ũrokĩra kũ? Gũtuĩke atĩ maũndũ mothe ma Naikuru no marakinya kũrĩa Nairobi kwa COB makaregwo. Nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ ciringi ĩraima. Tũkoria gavana atĩrĩrĩ, mbia icio-rĩ nĩ recurrent, koguo mweri wetandatũ-rĩ budget nĩ kũhingaga. Na gavana we mwene agĩthiĩ akĩra aciari atĩ ihũrie ni grade 10. Nginya ũmũthĩ grade 10 metereire mbia icio gavana wamerire maihũrie na nginya rĩu-rĩ basarĩ ndĩraima. Rĩu aciari no kũrĩra mararĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro rũcinĩ.
Muhia wa Maina. Tuingire kuria Nyandarua horo-ini wigie githomo na mubunge wa gicigo gia Karau Samika Maungotho neranĩire gukinyaniria tabarĩra ciothe cia githomo iria ciatigirwo itarĩkĩte nĩ mũtigaire mubunge wa tene Njuguna wa Kĩaraho. Ngotho aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo akĩranĩra kũgacĩrithia ikĩro cia mathukuru mothe mwena ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ ya warũgamĩrĩria mathukuru ma secondary na ma mũthingi nao nĩ marahinyĩrĩria menjerwo ndobori nĩguo kũhukia kaimana thĩna wa ũnyihu wa maĩ hamwe na kũhũra njeki mathukuru mao kĩmathomo. Nĩ riboti ya Simon Ngure ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na andũ a ikĩro ciothe thĩ yothe nĩ manyitanĩire na mũingĩ wa bũrũri wa Amerika gũcakaya gĩkuũ kĩa mũini ngũthi wa nyĩmbo cia country Dolly Parton. Ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũini ũcio ũranĩrĩirwo hwaĩ nĩ arũgamĩrĩri ake makiuga arakuire thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ wa cancer. Parton arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 na nĩ ũmwe wa aini arĩa mainĩte nyĩmbo iririkanagwo na ciendetwo thĩ yothe. Ũkĩrĩkana harĩ ũini wake nĩ endetie rekondi makĩria ma milioni 100 na nĩ arainĩte nyĩmbo makĩria ma 3,000 ũtũũro-inĩ wake. Na thegia ya ũini Dolly Parton hararĩ na itemi rĩngĩ inene harĩ gũteithĩrĩria ciana cia ndigwa oro hamwe na kũnyitĩrĩra honge cia gĩthomo hamwe na arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri cia gũcakaya gĩkuũ gĩake nĩ mũtongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump oro hamwe na atongoria a gatene a bũrũri ũcio Bill Clinton, George W. Bush, Barack Obama, Joe Biden gatagatĩ-inĩ kangĩ makiuga nĩ egũtũra ririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Riboti ĩyo nĩ egũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro mangĩ no nĩ na njĩra ya matemo nĩ megũka ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ĩrĩ JK arĩ gũka nĩ egũkorwo agĩtũtwara kũrĩa iharo-inĩ ihinda rĩtarĩ kũraya. Ongeithi JK ndageithĩka mũno mũhĩa uko fiti kabisa kabisa. Atwaingĩra wanjũria do I ever close your mind ithaa rĩrĩ rĩu ũgĩũka. Thank you. Karibu sana. Asante. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmothe ndahora tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩguo mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana ũhũre *334#. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha
nyumba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ roof ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakũ ĩyo? Atia we, ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna family nĩ wega gũkorwo na roof ũramenya nĩ ĩgũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Rĩu ihinda rĩa Royal Mabati Mega Sale nĩ ikinyu. Hũthĩra tũrathi cia cuma, studs and channels ceiling-inĩ yaku, ũkĩgita ũhũthĩre Decatile na garage yaku ũmĩgite na Royal Canopy. Ningĩ tũrakũrehera mabati ma box na corrugated profile, brick tile, Euro tile, Roman tile na indo ciothe cia kũgita nyũmba yaku ĩrĩke. Hũra 0722 638383 wĩgithie order yaku na ũkenerere free delivery guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati Factory. Roof ni Royal. Netuva wa mathako. Ana mwana mwihoko wakwa ati muthenya wako no wambiririe wega utari na kauru. Riu ni hinda ringi riega nigetha tuguthuke wantu moja ho nginya kuri haro-ini citu nigetha tumurike uria ciana cia tumia irathi na mbere na kwigangara hamwe na gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Muthaki Kevin Kiarie Ruhiu uria uthaka muthako wa gukurutũkana iratu cia mwanya kana skating arorete gute mweke wa gugathie kurugamirira bururi mathako-ini ma skating kuria bururi-ini wa Paraguay maria makabiria mweri 2 nginya mweri 18 mweri wa 10 mwaka uyu. Angikorwo kuona muigana wa ciringi 340 iria ikuhota gukorwo ikimuteithiriria muno makiria hari mabataro make atanaumagara. Na ta uria captain witu Festus Lango anatariria Kiarie acakaite akiuga thirikari ndikoretwo ikimuteithia ona thengia kumatumira budget yake ihinda riria kana ihinda riria riagirire, na riu ahocetie mwihoko wake kuri a Kenya nigetha makorwo makimuteithiriria ahote gukorwo agithie bururi uyu wa Paraguay. Kevin Kiarie Ruhiu niwe wa ica ikuhi bururi-ini kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mathako ma skating gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, na rĩu aroretie maitho make macindano-inĩ marĩa magakorwo bũrũri-inĩ wa Paraguay mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, Kiarie arauga ahota kwaga gũkinya Paraguay angĩkorwo thirikari ndĩkũmũtirĩrĩra na mũigana wa ciringi 340. I have an upwards of 293,000 Kenya shillings, which is roughly 250,000 shillings because I have to maybe pay school fees for that term. Accommodation for 6 days is going to cost me 98,000 Kenya shillings. I will also need 40,000 Kenya shillings for federation event fees. I've already registered for the event, and now I'm afraid that I may not receive the necessary funding for the World Championships in Paraguay, and that is why today I'm requesting you guys to support me. I'm super positive that if I make it to the World Championships, I will bring you guys a lot of pride with my show at the World Championships. I'm going there to represent you guys, and financially it's a bit challenging. This is what I have, and I'm sure that we can be able to do this together. Muthaki uyu amenyekire thutha wa kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtaro kĩa Afrika bũrũri-inĩ wa Misri na Benin kuria ahotire mindira 2 cia thahabu na ahũndũka bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi amũheire kĩranĩro gĩa kũrĩhwo ciringi mirioni 3 o harĩ mindira, ĩndĩ arauga kĩranĩro gĩkĩ gĩtigana higio. Kiarie augite ni andikagira ministry ya mathako budget ya guthie mathako-ini matiganite ihinda-ini riria riagirire, no ndamukagira macokio undu uria utumaga ahocie mwihoko wake kuri a Kenya. When I went to Benin, I was convinced that some of these challenges were going to go away because I was certain that I was going to win, and to my shock that even up to date my win in Benin has never been recognized. I proceeded to go to China, a trip that costed me over 750,000 Kenya shillings. And since my China trip, I've missed 3 of my international events because of lack of funding, despite submitting the respective budget to the Ministry of Sports. Andu-ini hatufa wa mathako Inoro FM kuma guku Nairobi, ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Ananeto ukioka makaya ma Kiarie ni meukiguo ni ministry ya mathako na makiria kuri mwandiki mukaru ministry ni na mathako Elijah Mwangi nigetha agiukirigetha giteithiriria mwathaki uyu nigetha kioto guthii kurugamirira bururi mathako-ini macio kuria bururi-ini wa Paraguay. Na tugithie cia muthako wa volleyball, timu ya bururi ya iritu ya Marikia Strikers mathakite wega hakuhi mataho ma Ciade na kwambiria na kuguruka urio mathako magwetha njorua gitaro kia Afrika muthenya wa ira uthakorwo magikomoga ngome timu ya Zambia na seti 3-0 cia 25-14
45 gwa kenda na 45 gwa 11 kiharu-ini kia Moi International Sports Center Kasarani mwena uria witagwo wa Indo Arena. Kenya irakukorwo ikihuruka muthenya wa umuthi matanathaka muthenya wa rucio na timu ya Mari na manambiririe mbitika ici iria rugarirwo ni mwandiki mukaru ministry ya mathako Elijah Mwangi na guthaka wega o to uria marathitwo ni coach wao witagwo Joyfrey Omondi. Sina main team, mtu yote anaweza cheza wakati yote, lakini ina depend na ile game tunacheza. Tunataka kila mtu acheze, kila mtu akuwe na uwezo wa kushinda, ndio tukue na ile winning mentality kwa kila player mwenye anaingia kwa kiwanja. Ndio. Let them continue supporting us. They are our 7th player, like I said before. We need their support. We are at home and we need to retain this trophy. Captain wa wetagwo Meldina Sande ari ni augite marathakire wega kumana na gukorwo makinyitanira wega ni tondu mari athaki aingi mbeu njithi thini wa timu-ini ino na undu mwe kuria macambiki meyumirie nigetha rucio makeyonera uria magakorwo ningi magika timu ya Mali. Of course we knew that we are the African champions and we've been preparing so well for the championship that has come to our country, so si tulikuja na hiyo energy tukijua we are going for it. Pia wamekuja compete, so hatuku underrate, that's why tumecheza vile tumecheza, but God was on our side and our strength was more, tukawin easily. Yeah. Hau kabere timu ya Rwanda manatigire timu ya Algeria ikirura tangu ihititie njira ya kuinoka ndonyo na kumaringa na seti 3 gwa kibugo kia Ruini kia Ulinzi Complex cia 45 kwa 22, 25 kwa 20 na 25 gwa 16. Na modi haruini ni bamba moto sana. Jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Ugima wa mwiri. Graves disease, uyu ni murimu toikaine muno kana andu ingi hita ringi matiri mawigua, no ni murimu uhanikaga no gathie na mbere, na nikio ndenda Dr. Kinuthia Jenga atutaririe makiria uhoro wigimaine na Graves disease. Ni ndakweithia muno wa boy o ringi ni kunjeta na muthikiriria wothe haria angikorwo atuthikiriirie hamari twajitagwo ndagitari Kinuthia wa Jenga na nyambe umuthi muthikiriria tukwaririria uhoro wa murimu witagwo Graves disease. Graves disease andu aingi maigua ni mareciria ni kaburi, no ti kaburi. Uyu ni murimu wa affectaga thyroid. Thyroid ni kiga andu othe makoragwo nakio gikoragwo haha ngingo-ini, na kiga giki ri ni kirwaraga murimu uria witagwo goita kana ngumba. Kiga giki ni gikoragwo na mirimu mingi, no kirware murimu tutaga hypothyroidism. Haha ni haria kiga giki gikoragwo mundu uyu ndararuta hormone iganite, mwiri wake ukaremwo ni kurespond. Mundu uyu no akorwo ringi ni arongerera uritu, ni araigua depressed, ni araigua nogereire, ni araje na mathina mangĩ tondu na ni mathia kindu twitaga myxedema coma. Ni kuri handu kiga giki kingĩja kuruta hormone nyingi na ni watwitaga hyperthyroidism. Neno ni haria thyroid ino ratengera muno, mutumia akaja gukorwo ringi ni arableed muno njira ya uciari, ni arate uritu, ni arahuta muno, ndarakoma, ena hahu na ngoro yake gutengera, na no thie kindu twitaga thyroid toxicosis kana thyroid storm. Koguo ni kindu kiagirwo ni gukorwo gikirwa na thyroid. Gutiri party ya mwiri ita controlaga kuma mutwe nginya maguru, ona ngithuka ni mundu matingihota kugia ciana, arume matingihota kuona na kimwiri na mathina ta macio. Graves disease ni murimu wa discovery ni muthigitari wetagwo Dr. Grave, na Dr. Grave uria mirimu enemagwo na mundu uria wamirehire ri onire neko twiria ri mwiri ni uhuraga kiga giacio nicio twitaga autoimmune diseases. Haha ri ni haria immunity ihuraga thyroid ya mundu na ikamiga ioni, tondu either no uhure thyroid mwikiga giaku ukihorie kana put on or off button. Haha thyroid ikagwa on ikaruta thyroid nyingi muno. Andu aya ri ni hagetaga ngoro, ni affectaga maitho, kona maitho makuruka ta maroka na guku mbere, ni affectaga ginya hakiri na indo ciothe. Dariri ikoragwo ni ati mundu uyu ni arahuma muno, mundu uyu ndarahota gukoma, ni arate uritu na akiriaga wega, period ciake ni cianjia guthuka, murume ndarahota kuona na kimwiri, moko ni marainaina, ena hahu nyingi, na mundu uyu agirwo ni guthi kuonwo ndigitari. No ni ndigitari ni haria tugaga ati mundu uyu ni agirwo ni gucekwo kindu gigwitwo thyroid function test, neko ultrasound ya thyroid aroka na hena thina. So
hindi ingi ugatungana no kero ni ndigitari wina thina wa thyroid ri nwagiro no ko kemenya tondu ngikaigwa iga Graves disease tikuga ni kaburi ni kuga murimu ucio ni haria mwiri urahura thyroid yaku na ukawiga thyroid iyo ioni ikaruta hormone nyingi na ni kuri mirimu ingi o ta ira tungiga cancer na na mundu wothe wikagwo normal regular checks ni agiro no ko agisekwo thyroid ni ngatho muno wa Mbui na muthikiriria uguo riu ni watauka nie ngwiraga ati wega wakwa ni gukumathira kirira na ni ngwiraga haria waigwa nduratauka ona kana kaundu wa iyu naigwa na ndagitari ugathie thibitari ukirwo wonete mundu wanyu murwaru na nduragatauka na no wende gutumana itikira kundu ma 22989 ona remugiraga page ni yakwa ya Mbui wa Muturi Facebook Instagram na ona remugoraga ginya WhatsApp na namba-ini yakwa ya thimu kiumbe ni tuhotaga guteithania na njira itiganite nie no gutengera thibitari ri hakuhi ona gwetha marigitari maya specialist na makinyanirie ikiro nigetha ndigirire ati no wamukira kirira kiegemaine no gima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo ugima wa mwiri mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Inoro wamwiria tunyitanire na Ndongo wa Genye na muthuri ungi o haha reke twarie ndeto ciĩgiĩ back to school na back to school iri gukinya muthikiriria na igukinya hatiri undu tanganja maundu ni maingi skuru ni gucoko iracokwo tamu njeru na ni turehaririria gukorwo tukigura indo ciothe iria tukwenda na nikio guku kwa Equity tuthondekeire o mundu haria akoragwo na turauga back to school bila pressure with Equity na tugakota gukorwo tugikinyaniria maundu maku we muciari kana hari mwana uroraga kana murutwo kana murutani kana supplier kana Equity agent kana school basa riu ni twi ni wifangite wega mahinda-ini maya ma gucoka thukuru ni tondu riu back to school yukaga na maundu megie kugura uniform njeru iratu inyatha nguo cia PE ungienda mafuku we muroboie na riu hindira watu akuriha muthikiriria wikoraga we handu uratinio besha gutuma besha shiringisho 10 na shiringi 20 ni guteithiriria gwika kaundu na niki kingituma urihio gutuma besha lipa bila pressure na ni free ukihuthira one Equity till number no hinya *247# na ningina utumire Equity mobile app kana Equitel line na toguo tumuthikiriria ukihuthira Equity Visa, Mastercard na Amex cards we mundu ukoretwo te kurihio oronake gutuma besha riu gutire kurihio besha kutuma pesa kwa Equity to Equity ni free na dogotinio kindu oronake huthira Equity line Equity mobile app hinya *247# na ningina hote gukorwo kihonokia besha icio cia transaction mahinda maya ni makuhonokia besha na toguo tumuthikiriria utanariha school fees tamorie mwina account ya Equity we nawe ni hotaga gukorwo ukiruta biashara na mathukuru orodo mwana ciari tigira we na stoko jiganu ni todo season ino demand ni koragwo iri iguru muno na nigetha biashara yaku ikorwo igiteithika na njira njega muthikiriria no twende a customers moka magakoragwo ikindu maundu macio mothe we muroboie mere mahuthire one Equity till number ni todo wa gwika maundu na ihenya no gatiga gutinda ukimaka one Equity till number ni ukenagerera moguni maria maroka nayo na uririkane muthikiriria ni hego ginya besha na oroneka transactions nyingi no guo loan limit irathi na iguru no kongerera stoko ugacokaniriria mathabu na ihenya na gutire commission ogwetio era customers marihe na one Equity till number na ni kuhota gukorwo giteithika na njira njega ungikorwo ni besha ni irathira cia kugura stoko no heo ginya shiringi milioni 3 hihinya *247*6# no huthire Equity app Equity line nigetha wamukire besha icio nawe angikorwo we supplier tutikuriganiirwo ona nyune murafatara gukorwo mwina stoko jiganu ni tondu demand ni koragwo iri nene ni heagwo LPO finance ya kugura indo cia go supply kuri aciari na mathukuru
Equity agent mwekuo. Back to school yokaga na maundu maingi muno, andu ma deposit school fees, ma deposit no corona float ya kuigana ndugakwame gia na float na no heo roni haraka star 247 hash na ningine tuhota gukoro tugikujenga na easy loan hihinya star 247 star 6 hash huthira Equity mobile app, huthira Equitel line ndukariganirwo oria andu marekira deposit nyingi nogo commission yaku irabatira. We nawe basa wa thukuru ni ukwenda gucokaniriria mathabu na ihenya, honokia mathaa muthikiririo ukiruta wira waku, tigirane wera aciari mahuthire Equity paybill number na turauga hatiri udungi back to school bila pressure na Equity uhote gukorwo ukiaria na muciari ucio kana murutwo kana supplier. Atongoria nĩituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cio nĩ mũtu inie nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre igagwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endo ũrĩa ũngĩ mbarengĩũka Kenya twarũa ithuothe. Reke tuthie kwe murutani we haha na nĩ wakiri mwarimu. Jeff. Good morning Roshine bukwero atia? Tutie no turahura kireyo. Nduke kwiragwo kaguru kareime gatihana ke muhu. Ni horo wa ma. Riu gwakirwo atia kuria kwanyu Nyandarua ni kwega? Uko no kwega no turahana. Tondu ithurano riu ni ciagithirire riu andu ni magithime gunda gutire gukira withikira nyamu mbeca cia campaign riu ni twihangie. Hatiri undu ungi riu ri nä ndĩronire ũkĩnegena nĩguo na tũkwamba kwambĩrĩria harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo capitation nĩguo nĩ ndĩronire tũhetwo 18.5 billion na kũrerĩkana yo nĩ 28% ya mbeca iria arutani mambĩrĩirie gũkorwo makĩamũkĩra nĩguo twambĩrĩrie hau. Jeff twarie ma nĩguo tũnyitana tanyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tugaga nĩ tũrutithanagia wĩra na thirikari nĩgetha twakorwo harĩa eka mahĩtia tũkamera nĩ meka mahĩtia nĩ horo wa ma na harĩa meka wega tukauga nĩ meka wega tugakiuga wa mwega ũcirwo o ta wa mũru kana wa mũru gũgĩcirwo ta wa mwega gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Yes. Tungirora trade iria koretwo iho tondu ni nduraga njugaga deficit ino kana unyihu wa mbeca ndunambia ihinda riri wambiriirie 2017. Yes. No ngirora taru miaka ino ruto ino tondu thirikari ino yathanite miaka ina. Yes. Ni gukoretwo na ni mageretie gukorwo o magituma mbeca in time tondu tariu no na mbeca ici iratumirwo cia tamu ino 3,337 hari macukuru mothe ma secondary hari o mwana akiri iratumirwo last week ona cukuru itahingũrĩtwo. That is a positive gesture. Tugakiuga haria thirikari ikite wega tukauga ni ikite wega. Yes. Na ongirora cumulatively mwaka ũyũ wothe kuuma tamu ya mbere magĩtũmirwo 7,900 tamu ya kerĩ magĩtũmirwo 4,700 nĩ maratũmirwo 3,000 ciothe igoka 16,000 na ciringi 50 which is about 72% ya mbeca iria ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmwo. Ũguo nĩ kuonania despite the fact nĩ maratũma wega na in time tondũ mbeca itirĩ irakinyanĩria iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmwo. Ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmwo 22 no rĩu warora cumulatively itũmĩtwo 16,000 na ciringi 56 which is 72%. Yes. Ũguo hena about 28% itatũmĩtwo. Mũno nĩ kĩongerera harĩ mathirĩ marĩa mambĩrĩirie 2017 tondũ deficit yambĩrĩirie 2017 na thirikari ya mũgathe mũhurũku Uhuru wa Kenyatta. Ũguo ningĩ tũtingĩgĩtwarĩra thirikari ĩno blame game yothe
na ore no marakigeria gutuma haria mangituma no matiri marari ucio ni undu wa mbere undu wa keri ukamenya tamu ino ni tamu ya igeranio na no kahinda mbeca nĩ yathoma mĩeri ĩrĩ ciambĩrĩria igeranio kwanja cia form 4 yes na harĩ cia grade 6 cigwĩka kĩgeranio gĩa KPSEA na nĩ harĩ cia grade 9 iria cigwĩka kĩgeranio gĩa KPSEA ũguo tarũ iria cia junior school nĩ igwĩka practicals arĩa nao me secondary ya form 4 tondũ form 4 yatigio mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ũngĩ nĩgetha kĩgeranio gĩa KCSE gĩthire na gũkorwo gũtirĩ form 4 rĩngĩ yes ni marabatara gũthiĩ rabu arimũ anene ni I mean laboratories nĩgetha magũre indo cia laboratory na rĩu nĩwamenya it is an extra cost ũguo tũkauga despite mbeca ti njiganu tũbeca tũrĩa tũratũmirwo tũnini tũratũmirwo in time tũrĩkerwo nĩ arimũ anene o harĩa mangĩkorwo marĩ nĩgetha ciana itikage mbeca cia laboratory cia kũgũra equipment nĩgetha matikage gwĩka kĩgeranio. Very good. Ogo kile twera thirikari time mweka wega tondu ni mutumite mbeca in time na nema it is a trend this year matumaga mbeca cukuru itari irahingurwo no bado mbeca ici tigaigana ogo budget kungĩhotekeka bunge ĩke supplementary budget nĩongongerere nĩgetha deficit ĩno ĩtigarĩte ikorwo nĩ yarĩka. Okay. Tũthiĩ kĩndũ kĩa mbere njoke ningĩ naguo undu turanegenire muno muthenya wa ira actually kuma muthenya wa Monday na Sunday tukoretwo tukinegena ni undu wa ninge waganu ungi ureyumiririe kura gwa Teacher Service Commission na tukurite tanie nie ndiciagia ndaugaga ni maheni no riu nona ndatiro ni irabukire na speaker we mwene wa National Assembly akiuga ati abunge ni mendagia fomu cia kwandĩka arutani 400 na tukoyuria just ungirora twari mwaka wa 2010 tukihitukia gatiba ĩno nitwaruire muno tamu waitu nĩgetha tutigĩrĩre Teacher Service Commission nĩyatuĩka a constitutional commission tondũ tene yakoragwo ĩsaga tene autonomous government agency thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo na ukiaria tawakiri akere article 249 of the constitution you got an independent commission is not subject to direction and control by any person or authority yani ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa gwĩka nĩguo nĩrũgamĩtie independent nĩkĩo twendaga gĩkorwo independent na gĩkĩrwo gatiba-inĩ nĩgetha gũtikanakorwo he mũndũ ũrĩũkaga kwĩra macommissiona a Teacher Service Commission ũrĩa megwĩka rĩu nĩona rĩrĩa ũiguĩte atĩ mwana nĩenderio fomu ya kwandĩkwo 400 kwandĩkwo kinya mataici matirona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua na nĩ woya fomu ĩyo wĩ mũmbunge wathiĩ kwenderia mwana-rĩ na speaker we mwene a conference actually nĩtwangũrona thaa ici akĩgĩrwo nĩ gũkorwo arizainĩte ũguo mũmbunge wothe wendetie fomu agĩrwo nĩ gũkorwo atigĩte wĩra makomana gũkio twekĩrire rĩu matigarĩte mũgwanja tondũ term yao nĩ ĩra expire ukiri mundu agĩrwo nĩ gũkorwo wabici ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria tondũ gũtũma gũkĩũru mũno Jeff gũtuĩkĩte mũciari ndarĩ na kinya gĩa kũhe ciana no kamwana wake nĩ struggle na tũbata na kũhũra mabuti na gũkũ nĩ athomithia mwana nĩ agĩaka degree kana nĩ agĩa diploma nĩ agĩa certificate ya ũrutani ati kwa maũrutire 400 kaĩ society ĩkũtũri ũcio kĩrĩa Jeff ũtagĩrwo kinya nĩ gũkorwo ũkĩoherwo nĩguo ona mũndũ ũrĩa wothe wĩkĩte gũtagĩkorwo akĩaria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ kaĩ tũgũgĩtuĩka o mwana ũrĩa ithe kana nyina ena mbeca nĩ ũrĩa onaga wĩra wa mũthĩni akona wĩra-rĩ tũguo gwĩ ciana makara gwĩ ciana kũrĩa kũngĩ nĩ ithomete itirĩ mawĩra cikona mawĩra-rĩ kũngĩgĩkorwo ndũrĩka ici cia mbunge nĩcio iroya fomu igathiĩ kwendia na waya maramane-rĩ nĩkĩ mareka wabici nĩ tondũ tauga atĩrĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcontrol mũndũ nĩ protectĩtwo nĩ gatiba aramune nĩkĩ tokorwo nake aramwĩra thiĩ wendie 400 ũndehere 200 nawe ũtigwo na 200 nĩguo nĩ waganu ũtagĩrĩirwo Jeff gũkorwo ũkĩoneka in a civilized society nĩguo na nĩ tũgũkondemn na nĩ tũgũkũhũrana na andũ acio na in fact if need be ona no njuge recruitment ĩrĩa yekwo yamberwo ũkinya makomishona mau mothe mambe mehere wabici advertiserwo ingĩ 20 cia kwandĩka arutani tuwena kĩharĩ ngiri ici 20 advertiserwo cia kwandĩka arutani tuwena kana ite icio rĩu ona mbei nĩ ikuongerereka
ingi ciendio 500 kana 600. Yes. Umuthi uyu ngitia muciari na ni wacio maracokia ciana cukuru umuthi na ringi muciari angiena ciana 2-3 ungimwitia 400 ekwamba kurihira gaka karathi gukakirario gya form 4 kana kwamba kuruta 600 arihirio nigetha one wia ndari kindu angiona wagenye getoyo yes tukemetie twana nyitite mi undu ucio ni waganu na mundu uria wothe ureka uguo aconoke muno. Thank you very much. Acio ni aria tuaga na ni ngucokera ngirikia njuge mundu wothe ureka uguo ucio akaregwo matu-ini ona ngoma ni akamureka ndakaingira kinya kwa ngoma. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Ucio tumwitaga Ndongo wa Genye. Riu ni thaa imwe na hitukitie ndagika 47 muthikiriria hatiri ndungi gutumira mundu waku wa boda boda hari mundu turutagira wira witagwo Kongo ni tumuikagia besha ciringi 500 toguo tu 1,000 kana 800 kana 3,000 hari mama mbogo twendagiria thukuma kana spinach kana terere ni wendaga kumuikia ciake kana uramuriha na pay bill kana uramuriha na till we muthikiriria hari muciari ukoragwo agipanikiru ni thenya cio tuku njagene gukorwo ndihite school fees ndiwe kane we atehe kindu gitagwo transaction fee kiu kirakaragia mundu ciringi 20 30 40 50 ugakora mbeca icio ciothe ni watinio ni umenyete ati wina Airtel Money ni urahota gukorwo gicokerio mbeca icio ta uguo tu muthikiriria riu gukorwo kirutuma mbeca from Airtel to Airtel ndukurihio kindu gutuma mbeca network ingi kuhuthira pay bill kana till we mundu muroboye na njira njega hinya *334# ni uracokerio 50% cashback ya transaction uhoro makiria muthikiriria hinya *334# ni turauga ricio tingano ile ciirago cia marimo sinimina kushow wenda gukorwo ugicokerio 50% ya kiria wahuthira huthira Airtel Money kana uhuthire my Airtel app kana *334# uhote gukorwo kinyukitie ikinya riu ringi na njira njega muthikiriria riu ni thaa imwe kana thaa 2 itigaritie ndagika 11. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM amũkĩra marĩhi ma nginya ciringi 500 ũtekũrĩhio ona kĩ thĩinĩ wa M-Pesa business deal yaku kenerera thogora mũhũthie na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana rĩrĩa wahũthĩra M-Pesa business deal yaku patamo popote ulipo. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eho niye gutire kindu nyonete kiega maica makwa mothe kuma nini ni nginya riu ta ndugu ya ndereba wa matatu na muthigari no mwaka mageithanie na muthigari nginya ngiona tarahitukwo ni ngari iyo ni amrugamagia ukona ageithia ndereba nginya hakuhia kinyo agithie mbere ya kumurugamia ndu acio me ndugu na ndigwirite Wadaro ureke tugie ndugu teo ya thigari na ndereba wa matatu nginya muthigari akiona gavana ndangihituka akamurugamia ukona mageithania ukera Ngai thank you baba na niko ndagiara tataya Kindu no nducio ni mwega muthigari agithegio kinya karoru haguoko nginya ona rimwe ndereva wa matatu agikoro emuhinya haha mbere ri ni araga ikangari ume rigeithia muthigari on his behalf haya eni thigari na makanga na ndereva ni andu me ndugu na ndirahoya ni Ngai andu othe magie ndugu guo matige kuhitukanaga wadirikania muthigari munataga ko itagwo ndegei niwe OCPD wa haria Gikuyu niguo na ungi witagwo riri witagwo Kamau Karomo ni wa traffic haria Sarga niguo ni umwe wacio mageithagio nginya makaroru hangwiciria ndaragia Kamau aranetiri katangituika muthigari ndui Kamau araneti nake ni kimundu kingi ni kimore Kamau kimore ni ndagitari wa veterinary ni aheo ngubia ona keriu athia kithegio ni andu mena wanja wa haria Kuru Rivers haria na Ikuru tiga gathere akurite ri ona kende ndagarugame haria Runda ageithagia andu rekei mageithanie
Tora tabathigari na ndereba cia matatu na marori na to pick up na to pick up kwaja ka pick up gako gega kuruga kuite ukamenya muthigari ucio ni mwana nginya mamenyane no nginya mageithanie riu ri ndugu yo ni kwendwo ndugu yo ni ture na thirikari irimire undu ucio nigetha andu maikarage na guiguithanio twaria na thimoi we matwamenya uria twauga atiriri ciunagwo rukomoi kimenyire acimenye thengio athiomo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mani motoko mathire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways yandikithitie hathara ya ciringi bilioni 16.1 thĩinĩ wa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ. Hathara ĩyo yongererekete kuma ciringi bilioni 12.2 ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Kwĩrĩkanĩte thogora wa igũrũ wa maguta na kwambatĩra kwa motungata ma kũramata ndege nĩ mamwe ma itũmi macũngĩrĩirie kuongerereka kwa hathara ĩno. Hathara ĩno yambatĩrĩte ona thengia wa kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 9 harĩ igana nginya ciringi bilioni 41 mbeca iria kambuni ĩno ĩronganirie. Gũkũ namba ya thĩ ĩgĩcoka thĩ na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Naguo thogora wa maguta ma ndege marambatĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana. Gũkũ naguo thogora wa motungata ũkĩambatĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KQ Kiprono Kitoni augĩte bara thĩinĩ wa thĩ na thogora igũrũ wa maguta nĩ imwe cia itũmi kambuni ĩno ithiĩte hathara. No augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũnyihia thogora wa ũtungata kũgacĩrithia wonjoria nĩguo gũkĩria kambuni ĩno rĩngĩ. Ngorono ya Wonjoria. Arũgamĩrĩri matinga ma macani thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ meyumĩtie na kũregana na ikinya rĩa thirikari kuongerera cai igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa gĩbũgũ turuma 8 harĩ igana. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithia na riboti ĩno. Thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũkĩrwo nĩ ma-director macani thutha wa gũkorwo igoti rĩa 0.8% no rĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Ũyũ nĩ John Mithamo wa Susana. Ũria yekĩrirwo yake thirikari ĩrenda mbeca cia mũkũria nĩkĩ? Thirikari akorwo nĩ TBK nĩ ĩheagwo mbeca nĩ thirikari. Renda mbeca mũkũria nĩkĩ? Nĩrenda gwĩka marketing nĩkĩ? Gĩkĩ marketing na ithuĩ twĩke atĩ aruti a wĩra arĩa mekuo department ya marketing KTDA marute wĩra ũrĩkũ? Andũ nĩ matige siasa na ũkũria wa cai. Tũkwendwo tũrore mabuku tondũ of course nĩ mbeca nyingĩ mũno cia mũkũria cirathiĩ handũ hau. Kĩo nĩ Njinji Kagombe marĩa mararagia mwena wa Kĩangai gũkũ makiuga megũthiĩ na mbere na kũrũĩra mũrĩmi wa macani. Na thirikari ĩno ya William Ruto matigane na arĩmi kaimana na matigĩtie hanini maigue the wrath ya mũrĩmi wa macani. Na nĩ megũka gũtua macani mau harĩa tũronete matukinyia hau matũronetie nĩ megũka gũtua maya macani. Icio na ti nyingĩ ona matiruzĩte mbeca. Twĩna mbeca nyingĩ mũno makĩria tũralose gũkĩra icio because nĩ wamenya nyamũ ĩno nĩ mbeca iria gross wĩtagwo William Ruto ere thirikari yake menda kũhĩtania na mũrĩmi wa macani maya Ngai marĩhie mbeca icio rĩngĩ na ithuĩ tũtingĩmarĩha ona nduru megũtũra maugaga ũguo na nĩ njũĩ rĩu harĩa matũronetie mekwanja gũtwethera macira atĩ tondũ mekuga atĩ ithuĩ twĩ directors atĩ tondũ nĩtũregete kũrĩha mbia mauge twĩna cira marenda gũtwĩrehera macira atĩ nĩ ithuĩ tũrarega kũrĩha no ona matũrehera macira ona matuohe tũtikareha icio mbia cia mũrĩmi tũgũcinyitĩrĩra na gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra gũcinengera thirikari. Ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithie. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka oro ithathatũ reke ngũcokie oro thutha kũrĩa kũrĩ Airtel Money ũhote gũkorwo gĩka transaction ciaku na weka transaction ciaku ũtige kũrakara nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo transaction fee. Kaũndũ kau nĩ gakũrehagĩra gĩthĩna rĩngĩ wĩna ciringi 100 ũkũgũraga kĩndũ gĩa ciringi 100 no gũ transact ũgakora nĩ ũratinio kĩndũ. Hihi nĩ ũramenya atĩ rĩu Airtel Money nĩ maragũcokeria nuthu ya mbeca iria watinio cia transaction fee. Wĩna my Airtel application kana my Airtel app wĩna Airtel Money no hote gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega mũthikĩrĩria ka nĩ mũndũ wa boda boda ka nĩ mama mboga kana nĩ mũciari ka nĩ kĩndũ ũragũra mũthikĩrĩria ka nĩ gũtũma ũratũma mbeca ku network ĩngĩ o yothe mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega nĩ Airtel Money. Na ũririkane tũkwĩraga gũtũma mbeca kuma kwa Airtel to Airtel free.
mgotuma mbeca kuma kwa Airtel Money nginya network ingi muthikiriria we muroboye kuhuthira pay bill kana buy goods we muroboye hinya *334# huthira ma Airtel kana Airtel Money na ni ugucokerio 50%. Nitugukorwo tukineana mbeca ciringi 3,000 kuri ahotani mutwina mahotani wa Jumatatu, muhotani wa keri, muhotani wa gatatu, na wiki na tugukorwo na ahotani 5. Na ti story iria ciragwo ni story za jamba icio ni story iria tukwiraga Cinemina Kushow wona weka uguo ni ugucokerio mbeca kuringana na uria uhuthirite na ni ugucokerio 50% ya mbeca iria wakorwo ukihuthira. Wenduka makemuthikiriria ni tondu wi murumbuye na njira njega kuma kuria kwa Airtel Money magikuhe mweke ucio wa gukorwo ugithie na mbere kuruta wira wega hatari na githina kiingi nigetha ugakorwo we onawe rucini waroka haria hagirire na ugacokerio mbeca kuringana na uria kwagirire. Riu kuma hau muthikiriria ni tugukorwo tukinyitanira na tukwaria ciigie uteti umuthi tuma tukorwo na mweshimiwa ugwitwo Dr. Fred Matiang'i iri ni tondu wa maundu uria magikarite maundu magacenjia no itanathie kuri maundu macio ndakwira ri hari mundu randumeire ndumiriri haha arandikite au Jeff ndirari metumi mukango weekend ino na ndiramakire muno maundu megie unyui wa njohi ni makiroketie icagi-ini citu na muno makiria mbeu njithi akandika na githweri ni kubaya sana. Ndirarogamire kundu gugwitwo Mukango, Sweet Waters, Kiangage, Wango Junction na Katiba o kwirorera uria kurathi na mbere. Mbeu njithi amweri marathiaga me maguru matheri na ono horo wigie gwithamba ri matire naguo. Undurogeru ningi uramakirie ri ni ati airetu a miaka 20 ri matihana wega mayurite giko agiao ni makurukite magego ukeyuria kari ati aguthiaga na mbere agi wa marora ri mayurite dance kana makoretwo maronekana ni kundu maguthanguthangitwo kana makagwa na o kuria ndirathiaga ri ndiracemanagia na anake acio anini airetu na anake othe mena kiriro kinene muno kiriro gia family na kiriro gia bururi witu. Spirit imwe iredio ciringi 40 na ciringi 60. Nie ne ndekire uguo nigetha confirm ati twina thina muingi muno gikuyu-ini na njira nene muno. Matura macio ndakugwetera Mukango, Sweet Waters, Kiangage, Wango Junction, Orodumo na Gatiba. Na ndiraikari haru ndireuria atiriri hihi ndogo yakwa na njohiri ihana atia tondu angikorwo ici ni ciana cituri inacio ciakwa ri igakorwo ihana atia. Ni mundu tumite ndumiriri aha thimu-ini na ni email atumite na ni horo wina kieha muno rucini o rucini tuokira tutiaga kwaria ciegie njohi mathina maingi maria twinamo ta bururi. Jehova niwe wingatithagia maruo giconoko gatuma gikinye mwisho ningi wingai utendaga ngano nyingi atemae mujugo nidionaga wakundikia mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagiriria andu aku Jehova we niucimomoraga mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagiriria andu aku Jehova we niucimomoraga mathina maria megwatagira mucii magatuma uture na giconoko gugakiaga mundu ngiteiria riangi Ngai wakwa nowe ungimakinyia mwisho mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagiriria andu aku Jehova we niucimomoraga mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagiriria andu aku Jehova we niucimomoraga. Nĩ ngatho
cia mwanya thaa 2 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhe ni muhia wa maina ukiri mwega ucio nake tumwitaga Josephat Macharia rwimbo rwitagwo mathina na riu thaa 2 ciri kwihanda hatiri undungi ni guikiria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thaa 2 na uri muciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa nduthi ya athuri a rũrĩrĩ rwa Embu nĩ thiĩte na mbere kũregana na mendekithia ma ateti arĩa marenda gĩtarũ gĩa kĩrĩma kĩahũranio maita merĩ. Makĩaria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata moigĩte kuma ndemi na mathathi mũingĩ na atongoria a Gĩkũyũ-inĩ matũraga na mwerekero mwe maũndũ-inĩ ma ũteti na ũkũria. Ĩndĩ nakĩo gĩkundi kĩa andũ ethĩ harĩa marũgamaga na mwahũrĩ ũrathana maroiga gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa kĩrĩma nĩ gĩtirikĩtwo kũigana. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Kĩrĩngarũkũ ũrĩa nĩ wa kuma kũrĩa mbere nĩ wakoretwo agĩtongoria kambeini ya kũgayũkania kĩrĩma. Tore turamenyithio riu ni mwandiki witu Anthony Ndwega. Athuri a kuma wandiri ya ruguru ngandori ni mamenetie atongoria makwetwo mai muvalire wa mbere wa kwendekithia kugayukana gwa kirima na misingi ya ithero na ithwiro na kuga ukonta kugeria kuvitithania mundu na muru wangina kuona kwa kavinda kasa atoria agecigo giki kia Mount Kenya makwetwo makigwatania maundu matiganite ayuteti gwata wana kia maundu ma unduire nduga kirima gitigaturanie tondu twaturania kirima turaruta wira wa guturetera thau ana tarucia ni ino cietu iretete mathina uguo njenisi no korwe tondu augire ngakinyia ciana waganu wa maithe kuma rucia rwa gatatu na rwa kana na ningegwira ndungiri na ngirinda aria mamendete na makiuga mathani makwa utimu rwagire ndugikara aiwenga atana ndwara engi koguo tukagana twatuika ta mbogo ya nduikire igendage gatigerie cingi koguo uria kwiragwa mbogo itigenda wandu amwe rwa kwendana no ni kugitanira matongoetwo ni njeiwega athuri aya ni mameneretie minista wa utungata wa mwingi Godfrey Ruku ni kiria marauga thiete kwa kendekithia agenda ino iria mathitwo kwa makiuga ino gwati munene akuvira rumena karigatiri ka mwingi wa gicigo giki Ruku ni tukwendete no atiri mitugo ya kurete mbara cia kirima iyo tiganio kabisa completely koguo ni ngiuria tunyitanite nigetha tubote kugita Mount Kenya no etwiragwa bana kanani rumugeni turegua kana urathie na mbere atikirima kiganwe thakame yetikirende ya wiathi ni yaokete kurwerwa na niyo yatumire tugia kirima not no ayuthi ario magwataga mbaru rais William Ruto na gutwaithe na mbere campaign cia tutam ni maragwata mbaru kugayukana gwa kirima ikona mathito kwa makigo makiria mwingi wa county ya M ndutethekaga na ngwataniro ya aria maturaga kirima hari giki bava kirima kuganu kambuge ni bau ni banyitete njara muno na ngauga yo no andire kwa ivo tondu ngiroria atongoria tukwete twina thirikari yake kekwe na nya thirikari ikoretwo ria abetukira ivo ya uhuru ni ikoretwo ku miaka 10 uti bandu wa east turakoragwo tugitetheka tumye mundu wa imbo tatethekete ane kingi unyitanite nawe. Mimi naungana na Kindiki nasema acha ipasuke, kwani mlima inakuanga moja ikifika ni time yenye mnashikilia mtu mwenye ametoka west, lakini ikifika ni mambo ya kushikilia mtu mwenye ametoka east. For example Kindiki the NDP atinakuwa sasa umeanza ukabila. Reporter kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwega. Tuthie githomo-ini na mũmbunge wa Karau Sami Kamau Gotho nĩ eranĩire gũkinyanĩria tabarĩra cia gĩthomo ciothe iria ciatigirwo ciambĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge hau kabere Mũtigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho. Gotho aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo akĩĩranĩra nĩ ekũgacĩrithia ikĩro cia mathukuru mothe ma mwena ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ ya warũgamĩrĩria mathukuru ma mũingĩ ma secondary hamwe na ma mũthingi maroria menjerwo maĩ ma ndobori nĩguo kũhukia kaima na thĩna wa ũnyihu na nyota wa maĩ mathukuru-inĩ na ningĩ makenda mahũrwo kĩjeki
kĩmbeca ta ũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Simon Ngure. Wabici-inĩ cia NGCDF Olkalau nĩkuo mũmbunge wa Olkalau Sami Kamau aragomanĩte na arutani anene a thukuru cia thekondarĩ o hamwe na cia mũthingi nĩguo kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu, kũrĩa ahũthĩrĩte mweke ũcio gũtarĩria wĩrutĩri wake harĩ kwarahũra ikĩro cia gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau. Nĩngwĩtĩte atongoria a macukuru, the head teachers and the principals the secondary school, boarding schools na primary schools citũ cia Olkalau twanjie na Nyandarua Central twacoka tuthi mirangi-ini turameta no ndo wa kioneki kiria ngoretwo nakio no ndo Olkalau kimenya ni stakeholders a bata twariria maundu ukuria macukuru maitu terms of infrastructure fund ciana, that is bursary allocation, na ni twari uhoro wa preparation ya igeranio ya ciroka totuketa mia gatatu. Arutani ne makenereire gĩikaro kĩu kuria meranĩire ũnyitanĩri wao nĩguo kũhĩtana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire gĩthomo Olkalau. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twaiguithania mũthenya wa ũmũthĩ. Mamwe ari uhoro wa guthondeka irathi citu irikoto ciina mathina aituika improved naguo angenda kuoya school cigana ona agacithondeka igatuika sample schools icio igathii githondekagwo acoka arikia kumenya kuri uhoro wa mathako ma arutwo maria agikorwo akienda gukorwo na mwaki ma improve thini wa those sports and games na acoka auga ni akoretwo akiona mathina maingĩ muno megie mihumbire ya ciana citu, that is school uniform. Ugakora ati cukuru itire na mai, bill ya mai ni irakorwo very high. Ugakora cukuru ni ira spend a lot of money on water. Cukuru ingĩenjerwo maboa holes ni igũteithia macukuru muno. Ũhoro ũcio ũngĩ ni ũhoro wa bursaries. Ciana na capitation ĩrĩa ĩkuo thaa ici ndĩraiganĩra ciana iria ciĩ macukuru. Ũgakora arimũ matingĩhota kũruta wĩra wega tondũ mbeca iria maraheo ta capitation it's very minimal. Mũmbunge wa Olkalau Sami Kamau nĩeranĩire kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa kũgacĩrithia ũheani wa bursary kũrĩ arutwo o hamwe na kũgacĩrithia mĩako ya irathi mathukuru-inĩ. Kuma wiki ĩno igukorwo ngĩingĩra macukuru nĩgetha tumenye mabataro ma macukuru maya maria mena mathĩna critical twambe tu address atwari horo wa ongoing projects cia ciranjĩtio nĩ NGCDF oria cirareho ndauga no maka hakikisha nĩ ciarĩka. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ĩyo nĩwe gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mabarabara tutire kungĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga, arafu gũkũ tũrĩ arĩmi ũgakora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda gũmarĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tondũ tũrauma mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno, no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara, mĩciĩ-inĩ nakuo tũrĩ thĩna wa mathitima, nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure, onjoria, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa ithatũ cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Najua answer. Ni sawa. Tumeipata mapema. This is the final boarding call. That was brilliant.
Brilliant. Hizi ndio moments muhimu. Swali si umefika, ni umefika in time for what matters. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Agricultural Society of Kenya, Central Kenya National Show ni maramonyitoge ni monani ni mwaka uyu ni tariki kenda nginya tariki 12 mweri wa kenda mwaka uyu kure ya Kafirini Showground Nyeri kuma thinacara cia rucini oginye thinacara cia hwaini. ASK show ino ithondeketwo guthomithia ahuri a biacara ene iganda ona arimi uhoro wigie urimi wa kiriu ona uri ungiongerera magetha maku wita murimi ukothome maingi megie urimi wa kiriu ucemanie na nyitite mimonani ni maya kuma sector-ini tiganite ta urimi ahuri biacara nini na nene kambuni cia kuheana motungata ma mbeca public sector na private sector ona akia manyumba kuingira na ciringi 300 hari andu agima na ciringi 250 hari ciana nacio ikundi cia andu 10 guthie na iguru andu agima ni ciringi 250 nacio ciana ni ciringi 200. Ahuri biacara ni makaheo mweke wa gukona ni indo ciao na ni marorio meke bookings ciao tene kugerera 0701 749 953. Rere neitha ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro Netha igiri na ndagika 13 ino ni ceceni hakuhi nawe ni tugukorwo tukigeithania na Purity Ngereshe, former woman representative Korea County ya Kirinyaga, na twamugeithie tucobe tucoke tuikiri hanini. Karibu sana mheshimiwa Jama, karibu kwajo kigeithie muthikiriria na tugikorwo tukere na Wangui kwaja geithia muthikiriria. Asante sana muthikiriria ni itha ringi riri ogwetereire ria ndereti tha igiri na ndagika 12 na studio citu toguo muruna wakwa Jeff Kuria akorwo akiuga twina gitio tukiamukira mheshimiwa honorable Wangui wa Ngereshe ni mubunge wa mbere mutumia kuria county-ini, ni mubunge wa tene wa mutumia kuria county-ini ya Kirinyaga, na ni tugikorwo tugikiaria cigi uteti wa kuria Kirinyaga irahiuhire ngwatiro Jeff hindiria mheshimiwa Rigathi aracerete kuria Kirinyaga weekend Wangui ni aririe ndarekirwo arie ni aririe handu hamwe at some point. Yo no aririe ni aririe at some point. Ndaiguite werwo ndukarie ndia ni ndikarie kanita neto ni mundu rena mic ni wetanaga aigu na tariro to control guko no to polerie kana to akirie okay the studio ina no hari ai control agiro no aririe ndaririe moya na ni thutha wa aria mokite supporters na aikari mako moya toni mokite na wingi muno mari kindu andu 10 bago ni mokite na makiuga no nginya Wangui wa warie ni musi kuni kwanyu ungiguka gwitu atecoke ungirie njarie na ni undu magona andu mamwea na makata mwana andu makirinyaga kogu andu mamwea mugaga nika gitu ga gwiciarira from where to the world du mandu mete uthuba wa kubererio miaka yonde ngikurai njoke gutwike ndi kwaria ni migego mabinyikirire but eventually manjitirie na ngiaria na andu magitiana no riure no ndenda kuga in a very special way joki ngatho kwa andu makiaragana tondu andu makiaragana ndiga gutaka ngwika ati nduma kathindo gaceke tondu ndona no my rapt one me andu makiaragana no andu mandia makwa ndu apology muno so riu nginya na meka gonga makire mahorere oguo makona ngia ndina thina in fact ndabetwe some sort of calmness ningai iri utari wona ni politician makoragwa
wild ni uguruke ongimwa Mike no ngimenya atiriri ndinangalisia ko cia Mike yes ninjukange kamisemanio kwa ngiuga kayende tungiuga anipatie niweze kunyamaza na ngikira ngipewa botine ngai twathi kya ng'ombe na mundu magisoma ngira akani uri muno matenda kurakarua kwa ndagerie gutuika very calm mendangia kunduta iguru ya ngari yakwa niketha nyume njarie manjira guka we warie taka momarambe Mike no reke ngwire ngimera please mutikana na thayo tuikire thayo tu tondu ninjwe mukumirite muke munyo ni wangu wanyu ndingirire DCP muigwe tukiaranie ninywe no suddenly ndaturanjige guko andu mabingagiriria andu na nibe ndiramenyire makathima gokanginya makoya njukumu ati agwitana ni andire ndona kiu ati kiria ati tondu umumbunge niwe uretana tugeta aspirants ugacoka ukathura ari ogwita na ari otegwita andu bondo ni ari buna ni aspirant it is very sad nginya ndirigirwe keba muno ni aspirant mandia keri tukebo urondiga keri kararakarite muno kararagia on TikTok gakageta kwa Jesicuri kana rito yako geta kwa Jesicuri kiriani keri tukauni kararirie muno karuga andu mangigura merchandise atia mamombira ici macoke mage kwaria amwe ni MCA muthirite mbia ciao nindiruga it was very sad na ndenda kumera matikamake MCAs munde na MPs ya matana be opportunity niyo nindenda kwirutira niyo aririkana niyo ndarutire wira wa kuleta UDA na ku make sure ni amenyeka kirima na kimenyeka kirinyaga kuni kukwari na the highest registration ever ya UDA riu nani riri tondu no ni na mithondekire enda merite ni unga mimina riu UDA yo riu ndirathi kundiregister andu monde UDA ko ndimegere DCP monde turingira ithuo riu kwanza I've already put ndina group ya andu 2,200 tuna polling station 671 na ninjikirite andu na ndirathi kuma meet riu ground njikare ndi while munene witu ena kure ruraya nani wero ndiraruta munene pio uko wa ko register andu go register andu mingire DCP pio to kuingira ko na ndirageria kuga kiama nitakanitha chief kanitha rio thiaga andu ino andikire musingi no ni urete to harambe no rathi maybe probably urekira tiles uri agekira mabati ndoikene no na kuna akoka kuga boere ko uninire ko na thi kwa ngai na ndana participate gwikira kindu ko kogu kiama ni gundiruga ni kanitha andu metekire ameguka gwikira mabati moke amarekira tiles moke amarekira dirisa moke ona wa musingi aroko aririkane ni aranindia mange matiles na mabati nigetha turikie ndwe no kuratuika mweshimua kuratuika we niwe watumite nyanake kou nyanake iriku we tondu muna vindi na muna TV kiria ni muigirwe kundu gwatwaranirwe goturithi watuika mweshimua watuika wewe ndio umetuma vijana wegure hado kwa wewe wa Grace wewe ndio umetuma vijana wako wewe no ni wirani ndacokire ndugira atiriri andu azumari ko wewe tutia andu murie ona serious note mumona ngunzire kira uniform atiriri ati magekira uniform cia kiama ati na nguni ni supporter let me tell you na toma automatically ngozi yakwa atiriri iyo ni sauti ya andu makirinyaga matengi kalirwa kuna andu tariu ongirora ni ndi ndatwarwe gotine twarugire bandu na mundu ati kana kwari na mbara musemanio ni onomwe ongirora andu amati na makinege na ati anga wangu ini aletire mbara andu azumena masira magotini mangi marwa na kunginya makenjaga njwire you know ukugwate anganginya ati ni maburirwe let me tell you ni ndi ndakorwa altercation nginya ati ya gukunyana kana kungara mundu
politically no nyana kesi yaku ni kwa twikire ciari kwa nyana kesi yako iriku na njeri tena keri tu supporters acio akure marauge no makiugagiria makiugaga wangoi ito ni umendete atiriri kwendwa ni uru kana na kumenwa no uru tondu ara maregirwe maruga nimo maranegena ati matianendwa riu na mama ngendirwe ni ndingiranegena ni anendwa lekandu mamenyere gwika atiriri mamenye times change na pride comes before a fall kumwite yongerete andu na mawone na wetira andu nimo magwikirire bau na no mahakurutana ni marutanaga kogu njuga atiriri be humble na ngai ne gukwambararia no ririkane ndu ungi nginya mbimbiria kaiuga atiriri ona uthamaki wa ngai woyagwo by violence, it is taken by force tajira atiriri mweshimwa nigetha twambe tuikirie na ni Matthew 11 ni Matthew 11 kuratuika atiriri nituonire mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua akioya kama umurango guoko na kimwambararia guoko iguru na agikiuga no tegerenyaga neko oero Embu tigo na kioero thikiriria na kioero na Ikuru ina gwituika wewe na rugama na kioero Narok na takithia rugame ku to ni akioero ku ni kuga endosi augire atiri no kirenyaga endosi ro mweshimwa Rigathi augire atiriri muthuri uyu witagwo kama umurango ri ni atoranite na ithwe na njira njega na ngai akinyaniria mwaka wa 27 ri niwe ugakorwo governor wako wa Kirinyaga ndenugiro gukirinyaga ari augire na kou ugire na kou Embu na kou ni akorwo na mutazimito na kou ni marumirire no Kirinyaga ndenugo gu Kirinyaga ndia kiugire ni matwarite na muthabari no ndenuga ati ni magatuika bau ni wendi wandu makirinyaga ugakinyanira na njitikitie andu makirinyaga ni matuite matue na matua atene matue ni matue riu andu makirinyaga okuranga akorwa no ni ndenda kumera very clearly mundu ena any questions kana any doubt ndenda kumwirira aba ndirekara DCP na ndiruma ndokuma tugutwara naye tukuga ndirakwa tutabanana hapo tugutindikana nginya twike nomination twike nginya nomination cia gwikwa riu nyone certificate ni abeana nomination tena ekwa njukio ngiuga okay yogegwa nomination support mundu racinda niwe no support ni ugetikira ungigacindwo ni mundu wa DCP uri ugathurwo ni muingi ni ugetikira kindu gitagwa riri free and fair verifiable maundu acio mathatu magikwa makinyanire twende kazi nga support kiama na presidential candidate njuge thirikari nene ngabe wa wira bau mbere no ndi na uma wa ngai ona ndacindana na mundu rita riri igakorwa ringi the 2017 moment or even better watwira atiriri kuri andu magiranagia kwaria hindi ya mucemanio ucio wa Sunday ni Sunday ni ya wacio magiranagia kwaria makaimana microphone kitimo mabea microphone metane nea ndu TV yaku na YouTube tutakiriho tutakiri kuona ni wari for the benefit ya mundu tari kiaragana kana kukuge mwathire atiriri mundu retaga aspirant ni mumbunge mutumia no abia kwa kireka ati ana kiratathi bau ati paid up members ya meku magito wangu ine ngwitwa ndio kana karita yakwa ari blood no atumia Kirinyaga ndikiburanaga inyuothe no let me tell you ngwere kaundu turanagia with respect gutire kurwa na gitio na reke ngwire ni tautani na matha tutire twarwa ati one on one disagreeaga in principle probably ndarenda witikio political witikio yo ndaretikia no nani ngakora mweno riu ukora tuku argue on the basis ya understanding ya points issues issue based ni muruga ni mugwiko kana ni murabenania you know warora ona ngabana niyo tigarika twacindanire nake niyo at the point ndare umandre ndungigwa bandu ni twaruire nake kangithi kubingura project apana
respectively so nduga kama maundu ma county marutiro county yes issue ya county ngioka mbunge I will deal with it kuma point ya mbunge yes no riu bara twaranire ni aba tugusindana itikia ngavana but before then yari mutual respect you are a member of parliament na ndi ngavana wikara naku yes event ciakwa tiga guka or don't do anything no akorwa kiama tumake mwe no nginya tusema macemania but gutibinde ungiona kundu twaruire ati nake ati kana ati kwari na ugoro wa gundism until riu twathindoi na by the way nikingwire niwe micemania ya siasa na nikio citwa politics ni motive at times na mundu uri orenda ino no ikore mundu ena support ekomi mararuga iguru nandi arie maybe their voices igakua ni crowd ira nene yes igakua riu makakuigikwa but ko mundu akoragwa maybe na very few supporters no and osma mwetikitie kwa hali na mali yes no ababa kugate andu mariarete ngunzi ni unjiteketie ngunie ni taire tona gukiambu kwanyu sikagia mathiga ara makuga kamite ara mathia makibura gandu no kuganiriria surely that's okay I mean it's okay you appreciate your person na mundu uyu unge angikethi arie urua mundu waku of course ukamwira asa no go shout mundu taru for example twina muhia tuguthiite mucemanio na muhia ni ndatua kwaria ngairwo wewe nyamaza ni magikumenyerete andu matokwa ne manogagia asa ni wagero kire ndukanogia ndo we ndumaheaga kamemo kamera guku mundu uri ukwaria no wangui ndumeraga uguo ikengwire na ngai ni owe maisa ni makwa ni ndi ndathingwa no ni ngwaria na nikiona ndirakwira atiri ndirenda ku invite micemania ndireka kuma riu yes go invite andu monde ma DCP ara marenda guka kwiyaririria from that locality magoka na ni gute mundu ngima microphone ona angikora ni mundu aruga mangavana ni arenda guka akuje ngamube microphone okay wena yokagunika tena huthirite mbeca ciaku resources ciaku ukamobilize aba ni sera ciakia maturendia githiwe tu atwira mundu uthamaki ni kuoyo kanigyo no ni but then reke ngwire kwithima nginya binya waku kwithima ore onge kwithima kana oku kana nduku kino riwa ndakwiria atiriri ungikathiurore ogu wariria andu matino ndu matironia tigana na kinyamu thioka buthira mbia ciaku no ndu ungiwike biathara ndakwiriria bere anjiri oboro akumenya kana ukuthurwa wambaga kurora ogu kona babera probability kana batiri ungikona nginya nduraburirwa mbi ni andu acio tigana na moyo winuka tigana gite tigana kio mweshimua ndaigwa uga tawarutire wira wa kanyamu karia getagwo karogi nguno ndika niguo mugetaga kuria kwanyu Kirinyaga keho karia gaciura karutaga kaiga hau gacoka ruwi gacokera ati tondu auga wa mobilize ukiandikithia andu kiama kia UDA nomination ciekwo ri ewe ocio kegwithio ugithie independent are sure nomination ici ngeiguka cia DCP we very sure ati ni igakorwo ci free and fair na verifiable toguo waiga reke ngwire UDA ndarutire wonde ndarutire ni ndetirwo ni kiama makingirwa ni president yeku auga kinja riu tondu your sister ni aroka ndia buthira marito mawards make na kithungu anjije tondu your sister ni aroka kwari mweri 26 October direnda ya 2021 ndio waigoro wa Jubilee ndirakwira nginya nditirio anjitiri kiroko akinjira ari Jubilee ari metagwa kiria embrace yes gimu akinjira riu ndenda o step down uzi vai gite kia moya kana uzoke kia woman rep kana utie kuvai at all uni support ninga kupe minister gimurasa ni nando mako we had a plan na twalikanire akinja riu no mukithi nominations no kuna gain kiama kienda at that point gutiari na any sitting governor ali kiamani
ngirwa I sacrifice for the party nigunderirwe na ndara kana ndo kiringi mwira riwi kiama tondira gya kira ndirakinya bawi ndigakuruma niguna mwiri na ndikaruma kiama yes na gutiwira ni ndire ndaruta ngoka ngauthukira moko makwa abana okay inywe be use murenda I will go my way and I know I will win yes ona kwa ndarirwe ni ita ndui ndarirwe ni maundu asu magiuka makithukania uria njui ni I put my best foot forward na ungeona ndasindire na less than 8,000 ona itari 8 ali siari kurangiri ona itakinyite ithatu the eventual calculation to akire mathabu riu nginya ire itakinyite tondu kuna ire mana usaga before ikinye ona itakinyite ngiri ithatu but no ngiuga atiriri ona ngisindwa na kure mone no gusindwa kuno gucindetwo na ngiuga you know maybe it was not my time na ngiuga God's time is best na ndingerogamire mwe by the way ndingesindite na 95% but niyo ona liu ndugire ndirena kusoka mbunge so ndo ninjo kira ali andu makirinyaga yes I know what is eating up my county na ndina vision ya kuthondeka na gucenjia kirinyaga so ndira azumaruga ni mamakire musingi wa kiama meganire mundu raka musingi twarikagia mabati na mundu raka musingi twekira andirisa tonti welda kwira gwatiri ndungimenya maundu monde andungivota maundu monde the best thing is ungikambiriria kanitha welcome everybody tondu utaka kubunja andu mathi kwa ngai angikorwa the main focus ni kwinuki Kasongo tiga kwina gata wangui no kwa niwe gutetheria piu kura iga gatigara isusi yake ari na ngiri 105 usiare 105 versus 113 eventually I was okay kindu 111 kindu take no she got 117 once and me 116 okay eventually twatara yes so na nikyo ne David Ndro tondu na twatara kya muthia sio ka 117 versus 116 na wale independent and are independent so gugatiriri wiki ogu mundu amenyere there are times kubindi ya kwaria na kubindi ya gukira kubindi ya gwaka ndio hakumomora ndio ni bindi ya kwa kumomora UDA mareke ndute wira wakwa wa kumomora alright toba twikiri hanini twina mheshimiwa Wangui wa Ngereshe no tutanathi ni ngwenda ucokie kiuria giki wega UDA kuri na andu aria makoretwo mekumbana ndaiguire mheshimiwa hendiria ngwiciria aruguragia kiama kuria headquarter na ugire atiriri mundu wothe ukurutira kiama wira ni agakorwo akiheo kipaumbele no riu na inyuire ni muraikara muikarite thirikari-ini mugaikara thirikari-ini mugacoka mukauma mugathie kuo andu aya nao maturaga merutanagiria ngari ciao ikahurwo makaruta mbeca ciao mageka maundu maria mothe megwikari andu acio nao ati horo wao thirikari-ini nene wona twa focus na twekira focus itu bara yagiri the main focus ya kwengata Kasongo Kasongo ino ka thirikari-ini nene president rumwete president ka kumwita Kasongo tutikakenyitwo ugitumete etako president William Ruto okireke tu kathogo andwale mena uga president William Ruto tikuga Kasongo wada goto tigira bathida goko kana uga president wala twarikia kuruta thirikari ino ikui thirikari yetu roya ni nene okay ni makabewa wira kogui na ndina ma mutongoria witu ndabia na meku ati mundu yakire muno ndarabewa as long as una qualifications ubewe kindu ungigwa ni radithika tondu ekengwire andra maruga maga ite makoro makiria ngiri 10 yes no andra mathuragwa MCA ni ngiri 500 niguo na kiria na MPs yes ni 290 were nominated na 349 yeah ni 349 na Senate to about 100 kogu that is 449 too yes I'm just saying approximately
no so keri uongerere 2,500 MCAs. That's approximately 3,000 people, okay? Yes. Who will get the jobs. Tuongerera nginya yala. Andu ala mangi marugamite monde kindu ngiri 10 ala matiga wanja no marugamite na kuna mo makoragwa part of the founding or very active members of certain parties. Parties who, when they get an opportunity, ni mawega ndo so mawira. Kuguna ndi na mutongori gitu nangiuka ambiye kubendo ati matumbo akimera matumbo mahuno nyama. Ni agoka at least amabe mawira mega kindu kiega. So ndingira mundu atiriri reke andu monde mingire takanitha tondu turenda kuvunjira kugena focus na gucokaniriria andu ruriri rundi rucokanirire tucokaniriria andu tuike uria turenda gwika na to make sure andu ni mumina na mikia kura then kuma bau agucinda then kuma bau ni ugatethereru mbere ona andu tani twatuika ngavana ni tukamube mawira tondu meku ona county mundu natiga kugena na ita wandu wasiwasi kiagago amba okay tutimize focus ila tunayo ninjui sometimes andu muga siasa ni selfish no ni wega especially ungikora ureita andu ale makire founder member you should be selfless ndwakaga kiama niketha wikare okuka na wikare bara iguru wakaga kiama niketha andu bangi muke na matetheke nikindiruga it is important andu monde mamenyage atiriri kiama ikoragwa urakata kanitha andu mingire monde na andu mathi kwa Ngai riu kiama uraka andu mingire monde to meet the purpose ya kiama kugena MP mingi MCA mingi kugena senators and governors na kuoya thirikari iyo ni the main purpose of this vehicle tukogui ni tutige gukorwa ati tuna kiwewe na kumaka at the end of the day aikoni arutire andu wira ni moi ni amarutire ta ungithikiri nyaga urie the best performing woman rep ever nimegukwira ati even in 100 years kuna andu matangikinyira wira wangu yarutire yes in 100 years miaka matakinyira yani gute mundu agakinya that level ya kuruta wira that way yani unless andu metekire riu oguturuga muke turute wira na tuonanie where you are wrong ugetekira ngakwira bau ndu naruta wira wega bau no abetia no wikio nditakire ndareka ku correctwa I'm a person who listens thank you tobeto ikiri hanini muthikiriria ndathie kuri kambuni etagwo Royal Mabati na mena August mega sale kuri indo ta corrugated profile mabati maria tugaga ma kawaida box profile mena brick tile na roman tile na euro tile ni makoragwo na indo cia kugita mabati macio tucietaga roofing canopies roll tops valleys na ridges ni makoragwo na mishumari na rubber washers muthikiriria stone coated decker tile trusses stands na channels tatiri udoge muthikiriria decker tile koragwo na warranty ya miaka 50 decker tile tunathi ni ikoragwo ire njega na ni hotaga gukorwo igetiria maundu maingi na ni environmental friendly decker tile ni hotaga gukorwo igikeiga wega nyumba yaku ona wa migita turathi ici ni ikoragwo igiakwo kuringana na uria uthimite mabati maku kana uria uthimite roof yaku na turathi ici ikoragwo ithondeketwo na alu zinc coating ni tondu wa gutura ihinda iraya na itikoragwo ikirota kana ikioneka tina kirangi kiria kia kana kirangi kiria kia brown turathi ici ni ikoragwo ire njega ukiringithania na bao ni ikoragwo ire thaka na cio roofing canopies ihutharagirwo ni andu a biashara aria marenda kuigitira kumanagia na riua roll tops igitagira ikanagiragiriria mai orodumwe na cio valleys ikarora maundu megie drainage channels na itikoragwo na itakara ndukona igifutha kana ndukona ikirota ciukaga na marangi ngurani brick red jungle green na chocolate brown charcoal grey dark blue na cio decker tile ciukaga na black combo brick red combo brown combo chocolate green black blue white and charcoal gauge ni 26 28 na 30 matte finish na glossy finish iroka na mathaa 72 wiguku Kenya na ni uheagwo mweke wa kuriha kahora kwa kahinda ka mieri 6 cerera kiganda gitu na ni guthondekerwo mabati maku na mathaa 2 factory in Mombasa Road Sabaki opposite Signature Mall na ningine tukoragwo Roiro Business Center na Nyuki tukoragwo haria opposite Rubis
Naikuru tukoragwo Paramount Building Langalanga, Eldoret twi City Plaza kuria first floor, office number 3. Horomakiria 0722638383 netha igire na ndagika 40. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mundu aliaraji aiguaga nogereire na kaigua gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho egetagwo siesta no gukwa Inoro FM tukuharirie siesta utangitigithia tondu ni mwago na mikwekwe okirutaga wira waku tabarira ni kuihoria wababria thenya cia miaraho tugathie na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaini ni mwago mutheri na ndungiwitigithia Inoro shesheni hakuhe nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana mucemani uru uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubeaga irio ta tuteithie niki turia nogu ngombe ciako no irira nyivia na matumba itarakionana ki nguru ciako no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni wakure uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Wĩ mũhũri wa biacara rĩhĩra indo ciaku kũgerera pochi na thogora mũbacĩrĩre. Marĩhi ma nginya ciringi 200 ndũrarĩhio ona kĩ. Marĩhi ma makĩria ma ciringi 2,500 na 500 nĩ ciringi 50 tu. Pata mo popote ulipo. Kihada wega thaa 3 cia rucine muhea munene ukorwo agituthomera mohoro maya na njira ndaya wona twarikia interview no maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira metha-inĩ itũ ya mohoro na maria tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 netigarĩtio ro ndagĩka 17 nete IBC hamwe na NCIC maroiga ateti arĩa mekũnyitĩkana makĩhũthĩra ikundi cia mĩhũni matikaheo tigiti wa ciama hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Ndĩndĩ Nyoro na Kĩmani wa Icũng'wa no maraikanĩria ciugo rĩrĩ. Ndĩndĩ oigĩte ndarenda gũtarwo igũrũ rĩgiĩ kĩama gĩake gĩa PPK na no ũrĩigua ciĩkĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩmwe ya kũrĩa Mũrang'a arĩa maroragĩirwo mwanake wao nja ya mũgũnda wa mananathi wa Del Monte. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ndũngĩmaigua kũngĩtiga gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ thutha wa ndagĩka 17 iroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ
Cooperative Bank. Kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6. Uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no uhote gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Inoro FM Shesheni Othunduri. Haya, riu twina sale ya mwanya iretwo August Mega Sale kuma kwa royalmabati.com. Turedia corrugated profile na box profile, brick tile, roman tile, euro tile, roofing canopies, roll tops na valleys orodumana ridges, roofing nails na rubber washers, stone coated decker tile trusses, studs na channel. Twina decker tile ire koragwo na warranty ya miaka 50. Decker tile na turathi ni koragwo shire free kuma kuri corrosion ya salty water. Ni koragwo environmental friendly. Decker tile ni koragwo ikiiga rufu yaku wega, na ni turi na iria tugaga ithondeketwo wega kuringana na uria uthimite mabati maku. Trusses kana turathi ici tukoragwo ithondeketwo na alu zinc coating, na to uguo tu ni ikoragwo ire njega gukira bao, ni thaka ikioneka. Canopies ihuthagirwo na andũ mena biashara kugiririria indo ciao itikahutio ni riũa. Roll tops ikagiria horo wigie mai. Valleys ikarora maundu megie drainage na itikoragwo ikirota muthikiriria. Iroka na marangi brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue. Decker tile na wegoka na black combo, brick red combo, brown combo, chocolate green, green, black, blue, white na charcoal grey. Gauge ni 26 na 28 30 na 30 we oraka. Na kurikiria ni tugaga ni matte finish na glossy finish. Mathaa 72 ukareherwo na ni makoragwo na mutaratara wa kuriha kahora nginya mieri 6. Ni thondekagirwo customized mabati na mathaa meri. Twi Mombasa Road haria Sabaki kungethera kana Signature Mall. Twi kundu gwitwo Eldoret City Plaza, Nakuru Paramount Building, Nanyuki opposite Rubis, Roiro Business Center, namba 0722 63 83 83. Weshiria waka turari horo wigie Royal Mabati. Twina August Mega Sale kuri indo icio twakugwetera wifange na njira njega. We nawe urariha mama mboga, mundu wa nduthi, ureka maundu maria mangi mothe, tamenya ni uracokerio 50% ya mbeca iria wahuthira cia transaction ni Airtel Money. Ikinya ni ihuthu muno muthikiriria, hihinya *334# kana download my Airtel app kana thie kwa Airtel Money uhote gukorwo ugicokerio 50% ya kiria wahuthira. Kuna ishitingano cia marimo sinimina kushow kuma kura kwa Airtel Money. Kuruta mbeca kuma bengi wikire account-ini yaku ya Airtel Money we muroboye, kuriha na Airtel to Airtel we muroboye, ona paybill na kindu gigwitwo buy goods ona cio ndukiri muroboye wega. Twina ciuria ithatu tu cia muthingi. Kia muico ni uria aratanya gwika atuika governor, no hari andu marauga guku tathoma SMS cigana na Facebook cigana na muhia nigetha wangirisha igwe. Right, hena mundu retwo riri ndanoiga ritwa no roiga ndanoiga ritwa reke ararita X, arauga nimemshauri Wangirishi chama haifanyi kazi, uza sera zako, ufungue chama yako mpya, ujue vile utokana na watu. Arauga munene wake ri kiongozi wako amezoea kutusi wa mama adikite kutushi riu nike ndirageria gutaura thondeka na akiuga kuria Kirinyaga ri no mheshimiwa wa Karua we kiama giake. Haya hari gioka haha ene gioka atiriri kai Kirinyaga guture tongoragio ni atumia gutiri athuri na tihinda riao. Mheshimiwa Ani wa Iguru 2 term na Wangirishi ni arenda kakurathi atia. Yes. Ona hena mundu ungi waiga atiriri. Riu uyu ni critic wake aroiga ndaramenya uria aroiga. Okay. Yes, mheshimiwa acokie ciuria icio cia andu aria marakwariria maraguthikiriria.
nyambe njuri atiriri DCC wa Kirinyaga etawata county commissioner Kirinyaga ni mundu murume MP wa Kisuguri mundu murume MP wa Kirinyaga Central ni mundu murume Swadia ni mundu murume Senator wa Kirinyaga ni mundu kamarenda kuruma arume ma Kirinyaga arume ma Kirinyaga ni andu very strong na arume ma Kirinyaga na asiari mitu for that matter makoragwo megana niti ciana na ni marekaga o mundu agie na opportunity ya kuruta strength yake na ngiko strength yaku is in leadership andu ma Kirinyaga mate kupuzaga tugaga we don't look below the shoulders turake ke iguru ya above your shoulders turakiri na turoraga no ena vision njega no aroneka ni kubota kuruta wira wa Kirinyaga wala kwagirire iyo ni ikoragwo the issue and ndigwa ever in fact andu ma Kirinyaga kuna kaundu turugire tutiratongorwo ni ndu iki gatagate ka maguru turatongorwo ni kiria kiongo gatagate ka matu kuna guturuga iri kogu ndeto ici ya kuga ate comparison ya gender we are all human and we are all called tukora twititwe kuruta mawira different kogu ni kugia opportunity tari tondu kuma 1963 gutura gutongeretwe ni arume didn't igwa mundu akinegena ati arume maratongoria kogu ni mambe maborere matigane na ndu ma Kirinyaga may make their choices ile yuko guided by the principles of what Kirinyaga wants na what Kirinyaga needs na needs ya ndu ma Kirinyaga ndireciria ni mai kuthina wa mai despite the fact that turunguru wa Kirima we have a lot of rivers mai actually sources some of them sources ya mai next to us so andu ma Kirinyaga marenda ciana cia ithi cukuru ni marenda basari ikorwe equitable andu ma Kirinyaga marenda ciana cia tu ithome ile kisukuru so that makumoke gutethereria na waki wa bururi andu ma Kirinyaga mationdo ungi marenda ta gukorwo me thibitari na ndawa thibitari sina human resource ya kuigana thibitari ina masini cia kuigana na iraruta wira operational machines andu ma Kirinyaga marenda gukorwo mena good agriculture na ni marenda indo ciao cietherwe cikwa marketing cietherwe wa kwendia tumenye kura museri ukuthi tumenye uria tukwendia kawa gitu kage mpesa iria ritu rige mpesa manjani mage mpesa tuna nyanya tuna French beans tuna Kirinyaga is literally the Canaan of Kenya so I think Kirinyaga we are too preoccupied na maundu ya magirero guka mega Kirinyaga turitireci yoboro wa what is below our neck I mean our shoulders we are thinking forward na uboro su by the way wa gwiciria uboro wa mutumia na mundu murume no aratha nai andu acumerwe undu ucu ni outdated na very backward na mundu areciria uboro ati ni mutumia atongoria kana mundu murume ni agire no kurwa akiurua atiriri aciarirwe no niketha ngai abe mutumia wira ucio akukua mwana he knew that we were responsible enough na ni amenyire ora tumbire tu andu mangiruta wira wake wega so gute wira ongirema we can do everything na nikyo tugaga bindi cionde andu matige kurora maundu unnecessary turore what is kila kirendeka Mheshimiwa 2022 Kenyans ni mathurire governors mugwanja atumia wa iguru wa Kirinyaga Kihika wa Naikuru Fatuma Chani Kwale
Mbarire wa Embu, Kawira onako ni eheririo na Gladys Wanga na Wavinya Ndeti wa Machakos. Governors mugwanja atumia ari county citu ciothe 47 ogwo arume ni around 40 men governors. Na ogirigithania na rĩu 2017 kwari na governors atumia atatu. Na gukonekana ta hihi Kenyans marathi makiembraceaga utongoria wa atumia ona gutuika tutire turakinya haria twari ha na ninjwe wari bunge gukorwo wigi 2/3 gender rule. Ona ni unda tongoririe motion ya ati kugia na uigananu wa arume na atumia. Na inyu mwe UDA tondu ni mwakiri kuhoro wigi chata iria president yandikanagira na atumia no igire igira atumia megukinyio nuthu ya thirikari ginyagio muthi gutiri ureciria kai atumia mairagwo niki utongoria-ini. You know mingi masito na nikirona kurathi gucenjagia hii twaciarirwe in a patriarchal society na guni gukoretwo kuna a lot of belief ya arume in leadership. So turathi tugicenjagia with times na nikirona ni rathi tene when I was growing up ungiakorire mutumia manager wa bengi wa makago kenda kugwande riria atumia mambie gutuika madio twa makaga. So when Kina Martha went into parliament ungirora na Kinangilu Vindio, there were very few women and they were very vibrant and I thank them in a very special way. Tondu onarianda atuikire chairperson wake Wopa nindagerie ku push agenda ya 2/3 gender rule. Na ndu mingi marora 2/3 gender rule like it apply only to women. Na ngimera tiriri maybe now maybe after 2030 na oku 2032 tugakorwo riu tukirira the boy child. So ni necessary andu makorwo magiciria tiriri times are changing na ndu ni mara embrace leadership despite kuria yuma. Aiko mundu murume atongoria wega okay. Ona thuko ici let me ask you tene ni ungionire mundu wa miaka 20 kindu athuritwe mbunge. Na kithindu ndire mwana kira mumiru athuritwe mbunge. So andu mathi mwirigi andu mathi makembrace with time as times change andu mathi makirealize gatiriri ko mundu aciara we no tongoria to an extent at 25 ta David Wamba ibuka na no tukire King Every Young. Anyway. Yes. Mundu ni atuika mutongoria right from birth. So mukambia ku embrace this person. Ena vision ya tunayo. Ena kione kikira turenda. Ni aramenya ule guku gwitu turenda. Kogu ngia youth marathio makingira abantu bariko. In that mwanya news. So utongoria wa atumia ninjo yukuthi ukingibaga. In fact, did I expect in this other government dispensation nitugukorwa na tumia maybe governors up to 15 most likely no makoro even maybe 10 because then the chairman chairperson wake Wopa ni chairman it on you man the chair. Really ndari mutongori wa atumia bunge actually atumia na maringirire bunge iyo niyo ari target yakwa exact. Tondu ithuĩ tukumari apart from the women rep single constituency women mari 12 I think mari 12 or 13 thereabouts letwari na kina Alice Wahome na riu the isi megana it's over 20 it's 20 what 27 ni momeku we were targeting around that much na mekuthi makiongererekaga to an extent ni tukinya bandu twambe tutigane no borwa 2/3 gender rule tucoke riu twambiririe riu kuroraga gender ku balance na ni ukona ria gwatuikania arume mukambia ku boy child guku mwambie kugatiri no ngia mekero megana ni atumia but when it is time for women ni ma you know ukona ni maria katia no ningeragia kuga according to what I'm seeing na maundandirona na ciana ciakwa the kids have been mentoring but koragwa na boundaries. Is you are a man or you are a woman. Turoraga the intellect na tukarora the quality of leadership that person can provide. Kiuni kuturoraga. All right. Uregete guthoreka kiamo gyaku niki
tondu mathae na giake indo ngi warugamite independent nironekana tokire na hinya muno kuria Kirinyaga uregete guthondeka kiama giaku niki ukarugama nakio niyo ndikoragwo I'm not for too many parties no I admire uria America koragwa ni admire Britain ni admire siasa cia South Africa where you are more policy based than you know tariu ongithiwarie na mundu Democrat in America and a Republican makoragwa distinct in the kind of leadership they want na niguo ningienda tugakorwo na I am metikitio na monde within every other time ni magiaga na opportunity ya co-lead makonia utongoria wao ongikorwo pia nate tariu warata Britain ongirora cia maire ikorwa very very popular in such countries ikorwa cia mataithano ithathatu kogwe at the end of the day nikio makoragwa nginya ni mabota ku agree na nginya gutingikwa na mbara ta ici tukwa nacio nyingi toni mabota ku agree on certain issues koguo niyo nditikitie it's about how many parties we have asa utongoria uguka it's all about what nindu turenda ku achieve nindu turenda kunyita ni hata turenda ukinyaniria ugo duranyita baru kiama kia Ndedinyoro ugo igirite na People's Party ndinu ngandiranyita mbaru kiama kia Ndedinyoro no njugira atiriri ni o mundu emwiciririo wake na anyway na we are growing etagwandu democracy koguo by the time turakinya bau ndiruga bakurugamira wetekio mawetekio aisue by the time turakinya we are getting there tondu ongirora tari United Opposition yonde ni andu mena believes irenda kunyitana na focus yao is irenda gutwika imwe riu turani ndio na nikio rigago makiro moke mingire kiria ni kimwe in one coalition mabote gwikate kwaririria na kwibanga so ndireciria atiriri no wega andu makoragwa na makabe andu choices na kubingura kiama ti wira mubutho it's nwira. Thank you very much. Tashokia gatho wagicoka kuria Kirinyaga ukigeithanie muno na nitwagicokia gatho na nitwaigua hena utigani wa German waigua kwena utigani wa goons na supporters na supporters ni mama kwa voters mamundo na goons nyonaga mita mingiria tona gwai ikuete mete taire tona guku tauni kibura ndui ikoragwa ikuete no kwa ikuto ni tona azi meta mete nitwonire ngari kibura no myana tona akura ngari irabura gwitu gutire goods kiabu gutikona goons toni ngari kibura ko kwanyu so ngugatiriri na matengikira uniform tondu there be identified. Okay. Thank you very much. Asante sana ni hinda ria guthomerwo mohoro riu na njira ndaya ni muhia wa Maina ari thaa 3 ihitukitie ndagika 2 tugucokerie ngatho ari kahinda kega riu ga gucokia mwaro mwena wa andu wa mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Roshine. Mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani wa Icũng'wa na mũrune wa kũrĩa Kĩharũ Ndedinyoro matirĩ maratiga gũikanĩria ciugo igũrũ rĩgiĩ mwerekera wa ũteti wa gũkũ kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũkũigua ciakĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩmwe ya kũrĩa mwena wa Mũrang'a arĩa mwanake wao aroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nja ya mũgũnda wa Del Monte na rĩu marenda kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩgĩthingatwo na wajumbe kũrĩa bunge-inĩ ya Naikuru gũkĩrĩra gavana Kĩhĩka igũrũ rĩgiĩ gũcerithĩria kĩgĩna gĩa gĩthomo kĩa basarĩ.
police officers came at the very night when Peter was killed, and they locked themselves inside the hospital with the body. What were they doing? Wao peke yao with the body of Peter. Tugikora arekirwo riera nie ndamurora ngiuga mwanake witu titeho ndagitari ni atutariria gitwira mwanake witu ni akua. Hena iratathi andikite ria mbere na akauga ni shotgun. Basari cia ihuririo mwaka muthiru ri kaunti izire ingi ni ihetwo no na Ikuru wina thina. Riu turenda kuria governor kai thina uyu urokira wahuthirirwo ni Ruto ukiingata muheci mwari gathe wa Gachagua niwe mbunge wahuthirirwo kundu ta giti gia chairman wa budget we mwene we wiraga andu nginya kuria mbunge kabairi ari itike andu handindi nyorwa ri nywe Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatu nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ meharĩria ma ithurano na honge cia kĩwatho nĩ cianĩrĩire mũkana wa gũkanahotomia ateti arĩa marakuruhanio na ikundi cia mĩhũni matikanahũranĩra iturwa cia ũtongoria hĩndĩ ithurano cia mweri wa kana na mwaka ũyũ ũngĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yugĩte rĩu nĩ gũkinyithia kũgũrũ thĩ na ĩrege ateti arĩa mekũnyitĩkana na ũcuke matikanaheo tigiti wa ciama. Nayo ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩkindĩrwo rĩu nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC nĩwe mũtungatĩri Kefa Omae akiuga nĩ makũrĩire maitho arĩa othe makoretwo magĩcogera rũmena rwa kĩndũrĩrĩ ndĩ ona kũrĩ rũgũ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ wĩkĩrĩire nganja ũhoti wa honge icio cierĩ makiuga nĩ inyitĩtwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani thirikari-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩwe aratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kamĩtĩ ya mũvaka na gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte nĩ ĩgakorwo ĩkĩgirĩrĩria buranĩri iturwa itiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 magakorwo magĩkurugucania na kũgania mũingĩ o vamwe na kũbũthĩra nyanake. Ũũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Erastus Ethicon. We have something called Electoral Code of Conduct under the Elections Act and under Article 84 of the Constitution. That is the tool that we'll be using to hold politicians accountable. No kuri ugu mwingi matũra-inĩ ugĩte na thengi wa gũkorwo kwĩna honge itiganĩte cia thirikari ateti marakorwo makĩruta mĩario ĩtarĩ yakorwo ĩkĩiguĩka o vamwe na gũkorwo makĩbũthĩra mbeũ njĩthĩ. Warora bũrũri ũrĩa ũhiana ũyũ bũrũri ũcokete thutha mĩaka mĩingĩ mũno na no Ngai ũgũtũruta irima rĩrĩ watokerirwo kaa twĩ Kenya na katiba nĩ twahĩtũkirie no ũguo twakĩhĩtũkirie andũ magĩe na freedom ya kwĩyaria no nĩ kũrĩ kwĩyaria kũrakĩra mĩhaka na nĩ tũkwendwo twĩrore ithuothe tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Haha ndĩrera andũ maita maingĩ tũturie maru andũ nĩ mahoe tondũ mbica ĩrĩa tũrona haha mbere ũrĩa atongoria mararia na andũ aya tũraigua maretwo goons. No kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NCIC nĩwe Kefa Omae niugĩte nĩ megũkorwo makĩvũrana ateti arĩa makoretwo magĩtũvuka mĩario. National Cohesion and Integration Commission is deeply concerned by the growing manifestations of political intolerance, hate speech, ethnic contempt, disinformation, and other forms of divisive rhetoric in our public discourse. No kuri ugu mbunge amwe ta mbunge wa Gatundu South niwe Jiji Kagombe ni ugite kamiti ino ya NCIC itiri na vinyona banene. Commission wetu NCIC na commission ojo na thuru ho chairman wetu Kefa. They are toothless dogs. Matire magego. No tora matora mauga here they just bark, they will never do nothing. In fact, if we are to be serious, togera utuka serious no horo wa NCIC no horo wa gucogera ri gui na kwaria maundu maria matagirire ri. No nginya tuhe NCIC magego igithigari ciayo. No kuri ugu mwingi ne ugite kwina bata kamiti ino itigakorwo ikibuthiro na thirikari. Na maundu maria mekikire 27 nginya umuthi bururi ndure wahona. Kuri andu bado matai macoka kwa mucii. Kuri andu bado matari mahonia ironda ciao. Kwa andu mbeca ciao mihuko yao itari yacoka uria. Ronia makiagagia mundu gwitwoka gucia muthenya ungia. Wamenya Omar Hassan secretary wa kiama ararugamirio uguo muthenya umwe akiruma giku. Duani aracoka hau kwana kuona mundu gwitwo wa nyama kwana kuona mundu gwitwo waluke. NCIC tukumenya niraruta wira yabayeta atongoria othe. Girivotri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũraithi. Nayo nditimurano ya mĩario gatagatĩ ka mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũrune wa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa ndĩgũtigithagĩria Atĩra. Ũhoro-inĩ nĩ thutha wa Ndĩndĩ kũhingũra ngoro yake akiuga Icũng'wa nĩwe wahũthĩrirwo mũno nĩ thirikari gũthugunda njama ya kweheria Rigathĩ wa Gachagua thirikari-inĩ oro hamwe na kũmũruta gĩturwa-inĩ kĩrĩ uge mũnene gĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri. Na torĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria Icũng'wa no arathiĩ na mbere gũtetera Ndĩndĩ kumana na kĩrĩa aroiga nĩ gũkorwo agĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa kũrugũria kĩama gĩake gĩa People's Party. Thĩinĩ wa ũteti kwĩrĩkana
gutire uthu kana ndogo ya gutura tiga mabataro ma mutongoria wa kiuteti kiumbe na thutha ukorwo mari aratata thi na ikinya mutongoria wa kiama kia People's Party Ndindi no athiete na mbere kwehereria tharikira ciake kwi mutongoria wa Raigi mbunge-ini Icung'wa. Ndindi ahuthirite ciugo nditu akiuga Icung'wa niwe wacogire we mena uria wari munini wa mutongoria wa bururi Gachagua moro ni iturwa ciao. Ajire mubunge wa kuria Gikuyu mundu wahuthirirwo ni Ruto ukiingata muheci Rigathi wa Gachagua ukihuthirirwo ni Ruto niwe mbunge wahuthirirwo kundu ta giti gia chairman wa budget we mwene we wiraga andu nginya kuria mbunge kabairi ari itike handu ha Ndindi Nyoro ari nyue. Miario na miroro yukite thutha Icung'wa gutetera Ndindi kumana gukirirwo ni atongoria ya kiama kia DCP. No mwene mwana wa nyusi aleko gukumana atuike president wa Kenya kana tigu na ikoni ndirauga ona our brothers Ndindi ni matije kuhurwo na matije gusabio kana tigu rwetu ciama ni ngari kiama ni ngari ni motaro maria Ndindi areganite namo akiuria Icung'wa gwithirania maundu maria mamukonie. We mundu wa wiru mawiru macio maku ikare na mona wako kiama gia People's Party na mataro maku tutirabatara. Hii hurubaro yenu inahitaji hii advice unatupea inaporomoka imeanguka. Do not keep yourself busy purporting to lecture anyone about anything. Na riri thama ya uteti thiete na mbere kuongerereka mubunge mutumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau ni augite gutiri undu ungiuka thamire kiama-ini kia DCP. Ni ndiguthamira kiama kia DCP na ni ndirauga taru Ndindi na kiama na ni uraigua Ndindi ni arahurirwo no aya angi a kiama kiu wagweta na gitigwetekaga ni irumi kiu muragweta hau ni arahurirwo ni ndira support Ndindi 100% na ndirauga Ndindi ndakahutio ni mundu no ri ungi wina kiama okay tumu support ni tugacigirira ciothe metha-ini na andu a Nyandarua manjiri atiriri mami mwega to ni tukwendete ri ikara hau handu-ini Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Inoro Shesheni hakuhe nawe tumurike horo wake hariu na family imwe kuria mwena wa Murang'a ni irakinyira kihoto kia mwanake wao uria urakuire thutha wa kuhurwo rithathi ni honge cia ugitiri Peter Kimani urari na ukuru wa miaka 23 na oragirwo muthini wa kiumia githiru hakuhi na mugunda wa kambuni ya ukuria wa mananathi ya Del Monte. Andu a nyumba yake moigite mwendwa wao haracokire gutorio ni nguraro cia rithathi agitangikirwo thibitari-ini umwe kuria mwena wa Keno. Ateteri ihoto cia muingi aria maranyitanire na family yo makiuga borithi ni marageragia kuhithirira njuragano yo riu makihoka uthuthuria uria gwikwo mwiri-ini wa Kimani ni ugukorwo ukirehe utheri makiria. Moses Gige agitukinyiria uhoro uyu wa ihoru. Ngore muthi wa Jumamothi kiumia kihituku niguo mwiri wa Peter Kimani mwanake wa miaka 23 wonekanire hakuhi na mugunda umwe munene Thika wina nguraro cia rithathi. Family yake ikiuga oragirwo ta nyamu ni mahitia magwikwoirwo kuiya mananathi ni andu aria marekwirwo ni arangeri a mugunda uyu. Ucio urikitie gututiga ni kazini yakwa kwe utuko ugithaa gia thaa 9 sister yake ni ahurirwo thimu akirwo Kimani ni aguthwo rithathi ya ngingo na ni atwarwo thibitari wa Keno Hospital akinjira Njeri uma tuthie ngita majirani tweta majirani ni twathire tugikinya Keno Hospital tukiingira theinie nginya haria Kimani akometio gitanda-ini tugikora arekirwo riera nie ndamurora ngiuga mwanake witu titeho ndagitari ni atutariria gitwira mwanake witu ni akua hena iratathi andikite ria mbere na akauga ni shotgun. Gikuo gia Kimani ni kiguciririe arwiriri a ihoto cia umundu aria marathingiriria uthuthuria baranginyo utavanio na nigetha gutigirira kihoto giake ni giathingatwo. We are very concerned by news that police officers came at the very night when Peter was killed and they locked themselves inside the hospital with the body. What were they doing wao peke yao with the body of Peter? So we suspect that there is an attempted cover up. Maumirira ma uthuthuria wa miri ni matanyitwo guteithiriria hari uthuthuria uyu. Family ya Kamau igitanya kihoto ni giguthingatwo. No riu ari utiguthie mathia akoi ari ni guthia mathia tondu ndungeta gutura system ya drone igitwo kuu na hende mundu anyitirwo kuu ugithi kuga system iyo irutwo drone iyo na ni uria kurathiaga undu ucio ndwetikirikaga koguo ri tukona undu ni undu planned. Ino ni session ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige.
tumurike horo wigie githomo kuria mwena wa Naikuru, na ajumbe bunge-ini ya Naikuru ni marutite mahitia wathani wa Governor Susan Kihika makiuga na makiria hari ugai wa kigina kia basari moigite ni kia kuona aciari aria maihurithirio fomu cia kugairwo mbeca mwaka-ini muthiru wa kigina nginyagio mothe matigana guciona na maitho. Marenda aciari aria matari uhoti wa kimbeca marumbuio na ihenya kuona ciana imwe ni ciambiriirie gucokithio na miciirire iracokereria ni undu wa tamu ya muthia ya mwaka uyu turi. Robert wa Maina agitumenyithia makiria. Ihingo-ini cia mathukuru ma thekondarĩ na mathukuru ma muthingi muthenya wa ira na rucini ruru ni kuo ruo runene ruihurite ciana ikihundurwo na mucii iguru ria mathire ma mbeca cia bithi. Maya makihanika o riri thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Governor Susan Kihika ithiite na mbere na gukomera gicunji kimwe kia mbeca cia basari iria ibatie guthinga mahoro maria maracungiriria ciana kuingatwo. Njitagwo John Mwangi wa Macharia MCA wa wodi ya Turi. Nitukoretwo na ihinjiritu muno ni tondu basari yaumire turachua ni kiuma mweri wena turachitu yari yume mweri wetano na kinyo muthe ndire yauma. Last week ni turakoretwo tu invited executive thini wa bunge na magitwira within 7 days ni megukoma release basari na ikorwo giteithia tamu ino ya gatatu ikihingurwo. Undu ria wina kihani ati kinya ndagika ino matire mararelease basari ciana irakinya cukuru ikaigatwo. Ni kigina giabatie kurutwo ni thirikari ya kaunti mbere ya mwaka wa kigina wa 2025 na 2026 utahingitwo. Indi nginyagia riu gitigana kurekererio MCA wa wodi ya Maunaro Cyrus Didadegwa na murunawe Alex Bugwa kuma wodi ya Lakeview na Ivasha makiuga ruhonge rwa wathani thirikari-ini ya kaunti ya Naikuru ni ruriganirwo ni wira waruo. Lengo letu la kuwa hapa siku ya leo ni kuuliza gavana na executive swali moja rahisi: basari inatoka lini? Hatutaki kushinda tukiulizwa maswali ambaye sisi waheshimiwa ma MCA hatuna jibu. Idea you governor, jitokeze, ita media, ita Inoro, uelezee wazazi basari inatoka lini, na kama hakuna pia uambie hakuna ili tujue tutafanya nini. Detacia wa budget no juge aria maheto wira ni mheshimiwa governor wa kuruta wira uyu na gutufuatira basari no kuma COB niki marekaga mwaka mugima. Ciumia igiri hituku bunge ya Naikuru ni yageire na cikaro na ministry-ini ya mathomo undu umwe na ministry-ini ya kigina bunge-ini ya Naikuru, kuria ciiraniro cia ruhonge rwa wathani thirikari-ini ya Naikuru ciari kurekereria kigina kiu rungu rwa kiumia kimwe ndeto iria nginyagia riu itaigana kuhinga. Twareheirwo budget na tukimihitukia on time na twahitukia ciringi milioni 480 cia basa ugikorwo na timeline ya kuihuria kigina kiu nigetha gigateithia ciana. Riu thaa ici ciana cie mucii tukarigwo. Thaa ici Naikuru turarira ni gukorwo ati basari turerwo itironeka na itiroka. Basari cia ihuririo mwaka muthiru ri county ici ingi ni ihetwo no Naikuru twina thina. Riu turenda kuria governor kai thina uyu urokira ku gutwiki ati maundu mothe ma Naikuru no marakinya kuria Nairobi kwa COB makaregwo. Nginyagio muthi gutire ciringi iraima. Tukoria governor atiriri bia icio ri ni recurrent koguo mweri wetandatu ri budget ni kuhigaga na governor we mwene wagithie akira aciari ati ihurie ni grade 10 nginya muthi grade 10 metereire bia icio governor wa merire maihurie na nginya riu ri basari ndi iraima. Riu aciari no kurira mararira. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Tugutirihira kuria ja ya bururi na andu ikiro ciothe thi yothe ni manyitanire na muingi wa Amerika magicakaya muini nguthi wa nyimbo cia country Dolly Parton. Uhoro wa gikuo kia muini ucio raniriirwo hwaini arugamirirĩa ke makiuga arakuire ari no korwo a miaka 40 thutha gutorio ni murimo wa cancer. Dolly Parton dirie makiria ma rekodi milioni 100 cia nyimbo ciake iria ikoretwo iri na ngumo nene na ikendekana gikiro kinene ni muingi thi yothe. Utoiro-ini wake muini ucio ni aratungite na kaina nyimbo makiria ma 3,000 na araikarite uini-ini kwa ihinda ritanyihiire miaka 60. Thegia ya uini Dolly Parton harari na mushangoge hari guteithiriria ikundi cia muingi na kurugamira githomo gia ciana iria itehotete. President wa America Donald Trump, uria wari mutongoria wa bururi ucio Bill Clinton, George W. Bush, Barack Obama na Joe Biden ni amwe a atongoria a bururi wa America aria matumite ndumiriri cia gucakaya gikuo kia muini ucio. So proud of Jolene, Jolene, Jolene. I'm begging
riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ maitha rĩrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na mbura nene mũno ya munĩko. Matukũ maya tũrĩ harĩ na hinya gwĩtĩkia mohoro marĩa maragũkinyĩra tondũ maingĩ mamo magũkinyagĩra me magathime maguta kana magemereirio ona rĩngĩ me ma maheni. Harĩ o gĩthima kĩmwe tu kĩa mohoro kĩrĩa gĩtarĩ kĩoigugwo gĩtwe gĩakĩo, na koguo mohoro makĩo magũkinyagĩra ta ũrĩa matariĩ matongereirwo kana kũrutarutwo mũcamo wamo. Waigua ndeto Inoro-inĩ ko cikinyanĩire biũ na igakorwo ithuthurĩtio na ikaheanwo itarĩ na kipendereo. Mohoro ma Inoro nĩ mega tondũ nĩ mathuthurie ti matũhũhũ. Mohoro ma Inoro rĩ, ũndũ wothe wa waria rĩ ũthiaga direct na nĩ makiaragia ma. Nĩ tũkenagio mũno nĩ Inoro, ĩrehaga maũndũ matongereirwo cumbĩ kana makarutarutwo. Inoro FM ũyũ nĩ mũciĩ wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyanĩru. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njeru, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njeru ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gũkorwo na rufu uramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Harĩ mũndũ wiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Back through the years I go wandering once again, back to the seasons of my youth. I recall a box of rags that someone gave us, and how my mama put the rags to use. There were rags of many colors, but every piece was small, and I didn't have a coat, and it was away down in the fall. Mama sewed the rags together, so in every piece with love she made my coat of many colors that I was so proud of. As she sewed, she told a story from the Bible she had read about a coat of many colors Joseph wore, and then she said, perhaps this coat will bring you good luck and happiness. And I just couldn't wait to wear it, and Mama blessed it with a kiss. My coat of many colors that my mama made for me, made only from rags, but I wore it so proudly. Although we had no money, well, I was rich as I could be, in my coat of many colors my mama made for me. So with patches on my breeches and holes in both my shoes, in my coat of many colors I hurried off to school, just to find the others laughing and making fun of me. In my coat of many colors my mama made for me. And oh, I couldn't understand it,
for I felt I was rich. And I told him of the love my mama sewed in every stitch. And I told him all the story Mama told me while she sewed, and how my coat of many colors was worth more than all their clothes. But they didn't understand it, and I tried to make them see that one is only poor only if they choose to be. Now I know we had no money, but I was rich as I could be in my coat of many colors my mama made for me, made just for me. Ucio nĩ mũini Dolly Parton, rwĩmbo rwake rwega rwatũkinyĩria wega thaa 3:20 na ithathatũ. Andũ arĩa makũrĩte rĩu millennials nĩo mekũmũmenya na nĩ mainĩte nyĩmbo nyingĩ, ona Kenny Rogers, ona kũrĩ andũ maugaga nĩ mũthuri na mũtumia. Across my room, and I'm waking up from another dream of you. Yes, you know I'm on the road once again. It seems all that's left behind is a chain of broken dreams. But you know that I love you. You know that I love you. Oh, how I wish that love is all we'd need to live. What a life we'd have, 'cause I've got so much to give. But you know I feel so sad down inside my heart that the dollar signs should be keeping us apart. But you know that I love you. You know that I love you. Oh, how I love you. And if only I could find my way back to the time when the problems of this life had not yet crossed my mind, and the answers could be found in children's nursery rhymes, I'd come running back to you. I'd come running back to you. But you know we can't live on dreams alone. Got to pay the rent, so I must leave you all alone. 'Cause you know I made my choice many years ago, and now this traveling life, well, it's the only life I know. But you know that I love you. You know that I love you. Oh, I love you. But you know that I love you. You know that I love you. Oh, how I love you. You know I love you. Harĩ rũngĩ rwĩtagwo Island in the Stream, rwainĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na rwĩmbo rũrũ rwao mena Dolly Parton na Kenny Rogers nĩ rwĩmbo rũthikĩrĩirio mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ. Ũguo rwĩmbo o mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa. I set out to get you with a fine tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind. It requires a dedication.
making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. I can't live without you if the love was gone. Everything means nothing if you got no one, and you just walk in the night, just slowly losing sight of the real thing. But that won't happen to us, 'cause we got no doubt. Too deep in love and we got no way out. And the message is clear, this could be the year for the real thing. Will you cry? Maybe I will hurt you never. We start and end as one, in love forever. We can ride it together. Making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one Excuse me, Kenny. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Let's walk. Sail away. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on. Dolly Parton and Kenny Rogers rũrũtagwo Island in the Stream, na nĩ thaa ithatũ na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe, na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thaa ithatũ na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Rĩhĩra kĩrĩa ũragũra kana ũtungata wothe na pochi, na ndũkũrĩhio ona kĩ wahũthĩra nginya ciringi 200. Rĩhĩra na pochi na thogora mũbacĩrĩre. Marĩhi ma makĩria ma ciringi 2,500 nĩ ciringi 50 tu. Pata mo popote ulipo. O muthenya wa Jumatatu nginya mbere ndaya mathaa ma rũcinĩ makoragwo na mĩhang'o mĩingĩ, hihi mũndũ akĩenda gũthiĩ kamũcemanio, kũguthũka kĩwanja kĩa ndege, kana ona kũrĩkĩrĩria wĩra enaguo, na rĩmwe mĩthiĩre nĩ ĩritũhagĩria mũndũ makĩria. No rĩu Wingo nĩ hũthĩtie mĩthiĩre yaku, amu ũrabatara o gwĩtia ngari ũrĩ o harĩa ũrĩ igutware haria ukwenda. Download Wingo o riu uhuthie mithiire, no download kwa Google Play Store kana kwa App Store, na tugaga Wingo, when it matters we go. Undu uria ungi muthikiriria ni gukuririkania ati ihinda ni ikinyu riu twaguthuka moja kwa moja nginya kuria kambuni-ini ya wendia wa migunda etagwo PIMC, na PIMC ni makuheaga mweke wa gukorwo ukiigithia migunda-ini iria makiri nayo kuria gwitagwo Malindi, Cheshire Beach, na kou tugwitaga Mabrui, na Mabrui andu aingi magwitaga Dubai ndogo. Guku marendia migunda 8 acre plots na marendia 249. PIMC Global Consult Limited magakuhe mweke ucio wina ciringi 50 no wabe wigirire icio ingi urihe mdogo mdogo na gutiri na interest. Mieke yukaga rimwe muture-ini wa mundu, andu aria mena migunda ni moyo uguo, na nikio makoragwo magikinyukia ikinya riu. Angikorwo Malindi ni koretwo ukenda kuigithia kuo, kambuni-ini ya PIMC Global Consult Limited tugaga 8 acre plot Gongoni Malindi, namba ni 0140999910. PIMC Global
Global Consult Limited tugaga nĩ your trusted property partner na ũguo nĩguo mũthikĩrĩria we ũgũkorwo ũgĩikara hihi kuri a Kenya aingĩ na gutiri mundu takoragwo na karugano gake ni kuri ukiraga karoka wira mugunda-ini kana ararima mahiũ kana ararima mimera kuri mundu rokaga kuhingura biashara yake eyandikite kuri mundu rokaga wira-ini na muciari abataraga family yake ikare wega kiria raria uria raikara uria rakoma na maundu mangi ta macio ici ni ngano itunyitithanagia na njira njega na nikio guku kwa Naivas twitikitie ati indo na ni cia gutungatira family andu oro ndomwe na muingi na kugerera Naivas Kikwetu turakungwira ithuothe hari indo ciotheru itua ritu ona wehokeku wanyu twina offers cia mwanya taru kuri na back to school indo ciotheru indo cia kuhuthira nyumba keki na migate na maundu mangi ta macio na nitukoragwo tugituga customers aitu kugerera Naivas loyalty program shera Naivas imo mothe nera hakwi nawe kuri cikoro ikitungata mathaa 24/7 ni kuri mekaga shopping online na tugaga Naivas ni kwetu usafi chaguo dhamani kwa kila Mkenya na ke Jerma Kimani JK ni mukinyu nigetha twire cia mathako kuria mwena uria ungi ni tuva wa mathako Thengi muno Jeff na runi hinda ringi riega nigetha tuguthuke 1-2 moja oginya kuri haro-ini citu nigetha tuone na ciana cia tumia riega rekondo mana gwitunguri haro-ini mwanya mwanya na karibu kamiti ya kiama kia mubira maguru thiini wa gitaro kia Afrika niyo CAF irakinya guku bururi-ini muthenya wa umuthi kuria gukorwo na thikũ igĩrĩ cia kurora undu mwana guthurima meharĩria mabũrũri wa Kenya ni undu wa mbĩtĩka cia gwetha njorua ya mubira maguru thiini wa gitaro kia Afrika nicio ciĩtagwo cia Africa Cup of Nations cia mwaka turorete iria makaharĩria hamwe na bũrũri wa Tanzania hamwe na Uganda hamwe na maundu maria kamiti ino iroka guthurima ni wagiriru wa iharo iria Kenya irathondeka iria igakorwo kana marorekana ni igukorwo ikihitukio ona kana maregane nacio Kenya iri na iharo igiri iria irutanirie muno gutigirira atiri cia kinya ikiro kiria ni kiharo gia gite ngiri 48 nikio kia Moi International Sports Center Kasarani na kiharo kieru gia Taranta Sports City kiria kira kuwa ite ngiri 60 kuria riu gikinyitie gicunje kia 50 hari igana hari gukorwo gikirikirira kaidino ka mobitha nene a thirikari ciothe ithatu ni manare na mucemanio wa hamwe wa gwicurania haria makinyitie meharĩria mbere ya kamiti no ikoretwo ikinyite guku bururi-ini minister wa mathako kuma bururi-ini kana minister wa mathako kuma mabũrũri maya matatu Kenya Tanzania na Uganda ni manacemanirie na Kenya irarugamirwo ni minister wa mathako Salim Mvurya uria uratwira uria maundu marathie na mbere. We are not just hosting the Africa Cup of Nations, we have to win, and therefore the Football Kenya Federation and the technical team of Harambee Stars will equally be looking at their roadmap. In fact, part of what they are discussing now in the local organizing committee, one key item is to see how Harambee Stars can have a very, very good preparation, a good roadmap that will assure a win. Nake kapteni wa timu ya Manchester United Bruno Fernandes ni waranirwo ta muthaki wa ligi ya Ngeretha onarari mwega muno kimera githiru kuria arakoretwo agithaka wega guko Khadija Show wa timu ya atumia ya Manchester City agikuwa kia muhiriga wa Sera. Fernandes arakwire ikombe kiu ni undu wa guteithiriria maita maingi maria ateithiririe muno goru cikore kigirio netini ni maita 21 na akaigeria ciake kenda kimera kiu kirathirire na undu guteithia na timu ya Manchester United gukore kirikia ari timu ithathatu njega na undu mwe kugata tigiti wa 1-1 guthaka thiini wa mbitika iriroka cia UEFA Champions League. Muthaki uyu wa miaka 31 no wa urathire na kiheo kia andiki ya mohoro wa mathako mweri-ini wa gatano guku nake Show wa miaka 21 arakwire kiheo kia gukorwo nake aikiritie nginya ngolu iria nyingi muno thiini wa ligi iyo ya atumia nikio arakwire kiratu gia thahabu na undu mwe gukorwo ni amateithiririe timu ino ya Manchester City gukorwo gikuwa gikombe kia ligi ya atumia thiini wa guthondeka timu iria njega muno makiria niyo itagwo team of the year. Timu ya Arsenal iri na athaki 5 thiini wa timu-ini iyo na muri haru-ini ni bamba moto sana jite kule fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni tuva wa mathako na Noro FM. Ndacoka muthikiriria o rucine wokira ni uri rugano rwaku kuri ukiraga athia karime ena mahiu make kuri wina ngurwe kuri wina nguku
ucio nĩ mũrĩmi. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo akĩrĩma mĩciri, ũngĩ akarĩma ngano, ũngĩ akarĩma indo ngũrani ngũrani. Kũrĩ mũndũ ũkĩraga kũhingũra biacara yake, kana nĩ nduka kana nĩ kĩganda akoragwo nakĩo, na kũrĩ mũciari ũbangaga bamĩrĩ yake ĩkũrĩa kĩ ona bamĩrĩ ĩikaire hamwe rĩrĩa gũgũtuka. Ici nĩ ng'ano iria itunyitithanagia na gũkũ Naivas nduka citũ kũrĩ itungatagĩra a Kenya mathaa 24. Tarĩu kwĩna back to school, makoragwo na offers cia mwanya cia gũgũteithĩrĩria, kana nĩ indo cia gũthoma, kana nĩ indo cia kũrĩa, kana nĩ indo cia ũtheru. Ona we mũciari ũrenda indo cia nyũmba yaku, kana nĩ cia gũikarĩra, kana nĩ cia thitima, ma TV na ma fridges, ũngĩenda orona iria twĩtaga ma heaters, we mũrũmbũiye na njĩra njega. Kũgerera Naivas mũthikĩrĩria, nĩ tũrakũngũĩra ithuothe harĩ maũndũ megiĩ ũtheru, itua ritũ ona wĩhokeku wanyu kũrĩ ithuĩ. Kwĩna offers cia mwanya, indo theru na cia gĩkĩro, iheo mwaki kũrĩ we na family yaku, ona kũgerera Naivas loyalty program. Share Naivas ũmũthĩ mũthikĩrĩria, wone kana nĩ ũgwĩka shopping, na rĩu kwĩ maũndũ optional ngĩka no wĩke shopping online na nginya ũreherwo kũrĩa ũrĩ. Naivas ni kwetu, usafi chaguo dhamani kwa kila Mkenya. Turauga Naivas ni kwetu, na nikio tungĩenda mũthikĩrĩria oro nawe ũgĩikaranagia na ithuĩ, ũkamenyaga atĩ harĩa hothe tũrĩ oro nawe mũthikĩrĩria nĩ ũgũkorwo ũrĩ ho. Ririkana atĩ Naivas ni kwetu, na nokio ndĩrakũririkania oro rĩngĩ, wenda gũteithĩka ũguthũke kũu moja kwa moja, na nĩ ũgũkorwo wĩna option ya kũgũra indo iria ũngĩenda. Mathaa maya nĩ ma rũcinĩ, mũndũ ena mĩhang'o mĩingĩ ya kũguthũka handũ. Hihi he handũ gwĩtĩtwo mũcemanio na customer arakũrania kuma na ihenya, ũrenda mũndũ gũkũguthũkia hau faster. Kĩwanja kĩa ndege kwagĩrĩire nĩ gũthiĩ thaa 5, wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ njĩra ũthiĩte na We Go, kana kũrĩkĩrĩria kawĩra wĩ nako, kana nĩ ona ũngĩkorwo wĩna ka appointment wĩ handũ kũguthũka. Na rĩmwe mĩthiĩre nĩ thiaga ĩkaritũha, ndũrĩoya matatũ tondũ nĩ gũgũtindia mũno, no rĩu We Go nĩ ĩkũhũthĩirie mĩthiĩre yaku, ũrabatara o gwĩtia ngari ũrĩa harĩa ũrĩ ĩgũtware harĩa ũkwenda. Download We Go o harĩa hothe ũrĩ, nĩgetha mĩthiĩre yaku ĩhũthe. Tugaga when it matters We Go, when it matters We Go, noguo nĩguo kũrĩ. No twĩrwo na experience ya kũrĩa cigĩikarĩte. No nake mũrĩmi, mũigithia, investor nĩ tũmwaragĩria tũkamwĩra mũndũ wothe wanaigithia mĩgũnda-inĩ nĩ mũndũ ikaraga ena gĩkeno. Investor uma nĩguo ũyũ atĩ investment ĩrĩa njega ya kũigithia nĩ mũgũnda, na mũno kũndũ gũgũkũra ta Malindi andũ nĩ maraka mĩciĩ yao ya gũikara, magaka holiday cottages. Na gũkũ mũthikĩrĩria nĩ kwega nĩ tondũ kambuni ĩtagwo PIMC Global Consult Limited nĩ makũhete mweke ũyũ wa kũigithia na 8 acre plot Gongoni Malindi. Tũraria horo wĩgiĩ 249,000. Angĩkorwo wĩna tũbeca tũnini mdogo no ũrĩhe 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora nginya ũkarĩkia. Gũtirĩ interest kana marĩhi mahithanie. Nĩ kilomita 1 kuma main road harĩa hetagwo Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes. Area ĩno nĩ ĩrakũra na rĩti nene mũno. Angĩkorwo nĩ waigua mũgambo ũyũ mũthikĩrĩria, nĩ kũguthũka moja kwa moja. Nĩ tũkwenda ũthiĩ kũrĩa wĩbange, na webanga nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, no tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio. Oya namba ĩno moja kwa moja, namba nĩ 0140999910. PIMC Global Consult Limited, tugaga nĩ your trusted property partner. Mũthikĩrĩria, hau nĩho twakinyia maũndũ macio mega, na nĩkĩo twendaga gũkwĩra icio nĩgetha onawe ũgaikara wĩ mũndũ wĩbangĩte na wĩ mũndũ wĩharĩrĩirie wega, na ũgagĩikara kĩũndũ-inĩ kĩu tugaga nĩ kĩũndũ kĩega. Harĩ rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Do I Ever, nĩ ngũiguĩte mũthuri ũmwe akĩũria mwena ũrĩa ũngĩ, tagwo Do I Ever cross your mind. Nĩ ũkiraga ũguo ũkanjĩciria. Ici nĩ nyĩmbo cia wendo. Sometimes I go walking through fields where we walked long ago, in the sweet used to be, and the flowers still grow, but they don't smell as sweet as they did when you picked them for me. And when I think of you and the love we once knew,
so gentle and close. And when I think of you and the love we once knew, how I wish we could go back in time. Do you ever recall these old memories at all? Or do I ever cross your mind? Do you ever wake up lonely in the middle of the night because you miss me? Do you, darling? Oh, and do your memories ever take you back into another place and time? Oh, and do you ever miss the feelings and the love we shared when you were with me? Do you, darling? I just wonder, do I cross your mind? Or do I ever cross your mind? Oh, tell me, do I ever cross your mind? Oh, darling, do I ever cross your mind? Do I ever cross your mind? Rest in peace Dolly Parton. Nĩ rwĩmbo rwatũkinyĩria thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka 12 na rũdacoka kũrĩa kambuni-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo PIMC Global Consult Limited. Na Global Consult Limited nĩ makũheaga mweke wa kũinvest kũndũ gwĩtagwo Malindi. Nĩtonjaga nĩcio ici PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa kũgĩa na 8 acre plot Gongoni Malindi na nĩ ciringi 240,000 na angĩkorwo ũrenda kũrĩha mdogo ũkwambia na 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora nginya ũkarĩkia na ndũgwĩtio interest. Ũndũ ũrĩa mwega wa broti ici mũthikĩrĩria cirĩ kilomita 1 kuma main road kũrĩa gwĩtagwo Cheshire Beach, Mabrui Sand Dunes gũkũ tũgwĩtaga Dubai ndogo. Kũrakũra na rĩti nene mũno, kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara, kũndũ ũngĩaka nyũmba iria twĩtaga nyũmba cia andũ gũka gũikara kuo, na to gũikara kuo nĩ gũikara kuo magakena, nĩcio twĩtaga cottages. No wake holiday home, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, angĩkorwo wĩ hau na no wende maũndũ maku makĩagĩra rĩ, do invest thaa ici wetereire kĩ? Tiga gwetera meke no ikare ĩkĩũraga. Angĩkorwo wĩna muoroto wa kũinvest Malindi, invest gũkũ gwĩtagwo Mabrui Sand Dunes kana Dubai ndogo, na andũ metagwo PIMC Global Consult Limited. Ũhoro makĩria nĩ 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, tugaga nĩ your trusted property partner. Tukĩrĩkia hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩkĩrĩria na njĩra njega, na harĩ rwĩmbo gwethaga haha moja kwa moja nĩgetha ũkĩrũigue, na rĩu kuma hau tũkĩrĩkĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. Na haha harĩ mũndũ wĩtagwo Shiko Alice. Yugetane kubora todo nekinyete hadeka otonewe wewa nariokia kuo no kahonia rarwaru wewa kugoso gekeno gebeore goro ya kumore yugetane kubora todo nekinyete hadeka otonewe wewa
kugoso gekanoga deode goro yakwa oh getene kubora tana nekinyete hadeka otoniwe wewana ryokia ko nokaonya yarwaru Jesa wakugaso For just $67. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka igũkinya o 4 rĩu nĩ ithaa 3 actually. Bokano kadalima wewe nikagereria bondaidana kwa kodigu no kachokeria okemenya gademeya dore shoko bokano gatera kano kerishoko bokano kadalima International, when no other man can Chesa wanana siero Chesa Chesa wanana loka Ona dainoka Gatigo gedamaka Moda maki Chesa Nabere godamaka Haya basi, rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 4 peke yake. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkinyia hau nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tumĩre tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũcoketie ngatho. Mũthĩ nĩ twaria maũndũ megiĩ njohi, nĩ twauga ũrĩa andũ kũrĩa Mũrang'a manyuĩte bombe na to Mũrang'a manyuĩte ona gwitũ Kiambu, ona to Kiambu andũ maranyua, Nyandarua nĩ iranyuo ona to Nyandarua, Laikipia nĩ iranyuo to Laikipia, kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno njohi iranyuo na rĩti nene mũno. Anake aitũ matuĩkĩte anake matarĩ ũndũ ũngĩ mareciria tiga kũnyua njohi. Maranyua nĩkĩ?
bottom line niki kiratuma manywe tukinyite hau atia kiu ni kiundu kiega twagene gukorwo tukiurania twari horo wigie kuria mathukuru capitation besha iria mathukuru mahetwo ni ciringi 16,000 na ciringi 56,000 16,056 bob no magene gukorwo makinengererio ciringi 22,000 kuri na deficit na njira nene thirikari henete 18.5 billion undu uria urarakite a Kenya ni marwa ma kuma gwa Teacher Service Commission kugerera kuma kuri wabici ya speaker makanengero makamedia ciringi 400 maciru maundu makiri kuo njukaniriro ya miario gatagati ga Kimani wa Icung'wa oro ndumwe na mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro former deputy president guthie bururi-ini wa America wetagwo Rigathi Gachagua President William Ruto kuga andu ni kuhakwo marahakwo na ciegie kiama kia andu aria metagwo mwaho wa Linda Mwananchi ni matindatindikite igoti nigetha metikirio kwandikithia mwaho ucio wao indi riu ni kumira mitino ya barabara no iraingiha andu itu no marakwira mabarabara-ini maitu ni tondu wa kwaga gukorwo twina kiharo barabara-ini citu unyui wa njohi gukirukia na ndereti regi tunini twitu na njira nene muno ni ndereti egie njohi itakinyanĩire ikiro na tondu Simon ni mukinyu karibu sana. Yes good morning. Nike uraina merera hau kaende kwa cia nguga atia Ngodaguga minister wacio Ashaba kana ambassador wake Wahombe ambassador wa ni uriko ndararekire kuria rais mwana wakwa ndarekire kuria rais mwana wakwa ni ari kiheo kia uini ai atokiao no ngaithe kaka na kori kaithe ari muini weta gwate andwega kamundu ni kae buka na gakia buka ni kanyiri uriu ithe wow muthoni kana wekireire irio-ini acha maundu mau ni personal muthuri ari muini ni muini ena igweta kana upcoming ni ari muhuri wa drama kana ari muhuri wa ngita munene aruta kiheo ku kana ari comedian kwanyu ni muini kwanyu ni kwa gutire muini by the way wakarede kwa gutire muini ona wake ona ukionaga muinire wake ona arutire wini ku Ngai wakwa ni mwega arutire kwa ngoma ndeinaga kwa ihoru ndeinaga ngodaga kunacha talent ya mwana go for it Nima serious by the way tigana nywe mwe cio na itheru pozo kama yo tukona akorwo akihumo kia ona nie ngeinaga aya we muini eni aya by the way no rwimbo rwaku rungiria kwa njai ithiwo na kono no party no ndingiendia ya na iguru igeina ndorete na thutha okay ciutorore na guku he muini ungirirorire angenetie muno gukwira horo wa muini ucio ndirorire angenetie nginya na macambiki ni arageithia andu akiina ai eni no rwimbo rwake rutigikaine ng'otwi ni wako no waguku Nairobi yarejire kwao ni matura ma Kayole ndamuigurire tha mariu ndiramutuma handu athia rekondi tondu riu ri no maigure na pastor wao na rwimbo rwa gospel oh ni wa gospel Ngai ati Ngai ndakugeithia Ngai nĩ ndakugeithia arĩa mageithagia Ngai matiuraga ngwĩra mũrungu rũthikĩrĩro mwĩtwo mũhũre makobi maingĩ ta mũcuba wa Ngai kwĩna rũngĩrĩte mũcuba wa Ngai mũcuba wa Ngai ndũrĩ hangover ũcio nĩ ũbuthi kena ũndũ makĩine nyĩmbo cina handabu tondũ rĩu rĩ rũmbo rũu rĩ ũngĩtua kwĩtwo nĩ kambuni nene rĩ ũngĩtuĩka wĩkaga atĩa ĩkũina ũngĩtua gũtarĩrĩra director wa Safaricom kana kũndũ kũngĩ ta kũu ũngĩmũtarĩria mũini ũcio rũmbo rwake rwĩtagwo atĩa I say hi to God kumwĩra hi thaitha kĩnaca kũndũ gwĩtagwo Tarboy
kwariria idol kwa na harambe ukikiro introduce Muigai wa Njoroge ndimenya ora ndaugirite rutagwo ne hinya wamo ngiregera mundu ngiake introduction ndiamenya etagwo atia MC ucio na wimbo wa huu mwimbaji unaitwa Goof Samaobi Goof mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshi nĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra